obo no kumenya ruthiomi rwaku no sokyo menye ruthiomi rwene kiu nakio ni kiheo. Karibu sana twina Ngamini Muthuri Timbote, karibu sana thiini wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Asante sana. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa twĩnae haha tondũ nĩ tũmenyaga no tũriuma na kiugo kĩmwe kana igĩrĩ. Geithia erori rũcinĩ rũrũ. Ni ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa kũheo kanya gaka hote kwaranĩria na andũ aitũ na geithie rũrĩrĩ rwitũ ruothe o kũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona diaspora. Njoke geithia athuri othe aitũ na ciana citũ na nyakinywa ona kang'ei marĩ othe na makĩria mũno no nyende kũgeithia mũthuri ũgwĩtwo Kinyua wa Mwangi ũrĩa nĩ Ngamini mũnene atongoria othe a kĩama kĩama ona makĩria mũno athuri a kĩama kĩama kuma kũrĩa Kajiado County. Njoke nyende kũgeithia maitũ itũ arĩa kũrĩa mwena wa Gatũndũ mũtumia wakwa na ciana na aratakwa othe ona thũ ciakwa. Ndĩmere nĩ thai tũikare twendanĩte ta rũrĩrĩ twendane na tũteithanie na nĩgetha tũkorwo tũkĩgitĩra rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi. Tũkĩgitĩra rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi na ndona mũthuri ti Karanja wa Mwangi nĩ arĩkĩtie gũkinya nake nĩ gũkorwo agĩtũjoin haha ndagĩka itarĩ kũnene no aria ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgitanĩra na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgerera. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũrarehe bũrũri ũyũ thĩ na mũno ngiuga bũrũri ndamba kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Gĩkũyũ na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa ũramati wa indo nginya andũ na kĩndũ gĩgwĩtwo nginya ithuĩ enyewe kũnyitana ithuĩ enyewe. Nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wa rũgano rwa mwanake ũgũthikũrio mũthenya wa ũmũthĩ. Mwanake ũcio arathikũrio tondũ gĩkuũ gĩake nĩ gĩkuũ kĩrigicĩirio nĩ nduma nene mũno na arĩa mararĩ nao thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe no Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ matirarĩ atĩ na andũ akuma ndũrĩrĩ ingĩ kana ndũrĩrĩ no Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ no kĩo kĩrakorekana thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe. Wakairia rĩ tũgeithie nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karanja. Karibu sana. Kona ũkorereirwo nĩ jamu ĩrĩa kumana maandamano mangĩ. Pole sana nĩ gũcererwo. Karibu. Akorwo nĩ maũndũ marĩa magĩkoraga andũ no ngwĩcia ndakinya in record time. No ageria nĩ wega geithia rũrĩrĩ rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi mũithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria mũihwana Angũi a mbarĩ ya Mwenda na marika merĩ marĩa makũraga thĩ ndewarika rĩa Maina. No twetereire Mwangi atũnengere mũthĩgi tondũ nĩikarire naguo mũno na maũndũ nĩ mathũkire. Twĩna njano njerũ tũrabatara gũcana na ituĩka rĩrĩ nĩ tũrĩcoka haha Ngamini twarĩrĩrie ũhoro wa ituĩka rĩrĩ. Actually njengarĩ ituĩka rĩrĩ nĩrĩndĩkaga mũno tondũ tũngĩrora rĩrĩ ituĩka rĩrĩga na mũthĩ mũkorwo nĩ tũtirĩ otho nĩ njũĩ athuri a kĩama tũgũgĩbatara matura nguru na thamaki mebange nĩgetha tũgĩe na ituĩka nĩgetha tũcane rĩu njano njerũ. Mĩgĩro ya Mũgĩkũyũ nĩ ĩrĩkũ tũkũmũtonyia ha nĩhorĩte tũrũnge ona Maina ũyũ gũtuĩka mũirũngũ tondũ ũka kũrũnga maũndũ maingĩ mũno. Very nice. Kĩo nĩ tũgũciarĩrĩria wakorwo rĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wa he mwanake ũgwĩtwo Jeff Wĩrĩga gũkua na gĩkuũ gĩake gĩgakorwo kĩiyũrĩte nduma nene mũno anga mararĩ nao anga matirarĩ nao anga kũrahanaga gũtirahanaga na ũndũ ũmwe ũrĩa ũratũnina ithuĩ twĩ ta Gĩkũyũ tondũ no tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũramati wa indo kana nĩ ciakwa kana nĩ ciaku nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrũngĩrĩra na gũthondekerera indo ciaku atĩa. Maũndũ meho tũronire bũrũri-inĩ ta mũthenya wa Monday no nginyagia tũranie ona mũthenya wa ira ũkona andũ maingĩra supermarket ya mũndũ mathũkia na makuanga indo ciothe mananga. No ũndũ ũmwe ũrĩa ũratũrĩa Ngamini Muthuri Timbote nĩ ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ. Ũiti wa thakame nĩ ũthire wakĩria njano. Mũtumia nĩ oragire mũthuriwe, mũthuri nĩ ũcio nĩ oragire nĩ nyingĩ nĩ gũkĩrirwo nĩ tũiguire mũtumia nĩ oragire ciana
nyingĩ anyitwo akĩenda kwĩita maũndũ macio haha atĩa mũthuri nĩ ha twathirithĩire ũũ atĩ tũgĩtigwo rĩu rũrĩrĩ rũirigũrĩre ngwĩciria thĩno ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ twaimire nja ya rũirigo rwitũ tondũ nĩ ũĩ kũringana na Ũgĩkũyũ nĩ kwarĩ mĩgiro na mĩgiro ĩyo nĩ teguo rũirigo kana mawatho marĩa makoragwo magĩtongoria Mũgĩkũyũ na o ũndũ wothe mũndũ nĩ eragwo ndũkaiye ndũkorage mũndũ ndũkarumane maũndũ maya andũ nĩ matigire kũmarũmĩrĩra na nĩkĩo kuona mũndũ ona nĩ agũthiĩ akoya kahiũ agatheca mũndũ ategwĩtigĩra ona ategwĩtigĩra mũndũ akaga kũmenya atĩ hĩndĩ ĩyo aroraga mũndũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ aramuona akenyitithia thahu na akenyitithia thahu na kĩrumi na macũngĩrĩro ma mũndũ ũcio wĩkĩte maũndũ ta macio no gĩkuũ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnyitwo nĩ ndiro na gĩkuũ rĩu kĩhonia kĩrĩa kĩhonia atĩrĩrĩ nĩ tũcokie rũĩ mũkaro na mũthuri ũyũ nĩ agweta auga Maina nĩ arenda Maina makĩrengerwo wathani no nĩ megwĩtangĩrĩra tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na mũthĩgi rĩu na no wega hinda rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩgĩkinya twĩkĩre njano njerũ na nĩgetha tũmenye twĩkĩre maũndũ marĩa mena twĩkĩre mũirigo witũ wa Gĩkũyũ na njano njerũ na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ twĩ ta rũrĩrĩ maũndũ maya nĩmo marĩtũtongoragia no kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ wa mbere twambe twendane twĩ ta rũrĩrĩ na tũmenye ithuothe kĩhumo gitũ nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi na nĩ ũndũ wĩna thoni mũno atĩ ta rĩu mwanake ũcio mũnini ũrakuire arakuire mena anake a rika rĩake na hĩndĩ ĩrĩa ona Mũgĩkũyũ ndaigaga nyũmba na rika citiumanagwo na ũngĩgakinya handũ ha kũraga kana ona mwanake ta ũcio wa rika rĩaku agakua mwĩnake ũguo nĩ kuga we wĩ mũndũ wĩna kĩrumi na wĩ mũndũ ũkwenda kwanja wambe wĩcarie mũno nĩgetha wambe wĩmenye we mwenyewe no ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thirikari nayo no ĩgũkwenda watho naguo ũrũmĩrĩrwo na nĩ tũronire hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio waripotirwo kũrĩa Kasarani nacio thigari handũ ha cinyitanĩre ingĩteithia atĩ kũmenyeke mũndũ ũrĩa wekire gĩko kũu nũ tuonire maobica a borithi kũrĩa Kasarani nĩ kũgeria mageragia kũhithĩrĩra kana kũnina ũhoro ũcio njokerie ngatho DCI mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoerera kesi ĩyo na no nyende kuga atĩ gũtigĩrĩrwo nĩ kwamenyeka kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mwana ũyũ nĩ kĩ tondũ gũtirĩ mũciari ũngĩenda kũrera mwana wake acoke o hĩndĩ ĩrĩa agĩkinya nĩ agimara atuĩke wa kũragwo na mũndũ ũrĩa ũĩ ruo rwa mũciari mũndũ ũrĩa ũĩ ruo rwa mwana nĩ mũciari tarũ nyina wa mwanake ũcio ndĩramenya na kĩeha kĩnene mũno ona tũngĩtinda gũkũ tũkĩaria we mwenyewe niwe mũhutie nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩ ũhoro ũrĩa tũngĩenda andũ aitũ mendane na andũ aitũ macoke rũirigo-inĩ rwitũ metigĩre maũndũ marĩa me mũgiro na maũndũ marĩa mangĩnyitithia andũ thahu na nĩgetha tũtũre maica mega mena kĩrathimo tondũ mũndũ oraga mũndũ wanyitwo nĩ thahu na kĩrumi ũkũrwara ũgĩe ndiro ũrĩthiaga thibitarĩ ũgathĩrwo mĩkorobea mĩthĩ na cienja cia marigũ na ndũngĩhona tondũ thahu ũrĩa wĩnaguo na no gũkũrũmĩrĩra atĩ thahu yes thahu tondũ wa mbere tuma harĩa mũgiro-inĩ wakiuna mũgiro thahu wa kũnyita waikaikara kĩrumi-inĩ wa kĩu rĩrĩ rĩngĩ nĩ gĩkuũ ĩto wagĩathĩrwo indo icio ciothe wĩragwo ũrĩe mĩbakĩ na rĩrĩ rĩngĩ nĩ gĩkuũ nĩguo mĩkorobia mĩthĩ ndamaka athĩirwo mĩkorobia mĩthĩ ngwĩciria wĩ mũrwaru andũ wega njengarĩ nĩtwaragia hana nĩtũtũrĩ tũtwarĩtie na nĩndaugire aciari arĩa twĩ nao marehe ciana kĩama-inĩ andũ othe marutirwo mbũri cia kĩama mwanake wothe kahĩ gothe gaciarwo na mbũri kĩama-inĩ tondũ mbũri ĩyo yahakũhe na ũndũ wĩkaga na kĩama kĩu mũndũ athiĩ hau to nyama irĩagwo na ngamini hena mũhunjia ũratũtemire mũno na mũtinamwarĩria
wa Kiambu oigĩte atĩ waruta mbũri cia kama nĩ wendio. No uma nĩ atĩ Njenga maũndũ marĩa meragwo me magigi ũmũthĩ matuĩkire ma kawaida. Ona ma TV tũremagwo nĩ kwĩrorera rĩu tondũ tau mwanake ũcio wa gweta rĩ ndaiguire ruo mũno niĩ tondũ mwanake ũcio nĩ ahũragĩra nyina thimũ akamwĩtia ciringi 200 one fare ya gũthiĩ kũruta wĩra. Na akĩmwĩra mami nĩ ndĩ mũkenu harĩa twendagia he mũndũ ũrokire arona ndĩ hathondekete aranjia ndiriga mũthondekere nduka yake. Ng'ano ikaheanwo nyingĩ no uma nĩ atĩ mwanake ũcio nĩ agũire kuma ndirisha igũrũ mũbuto atarĩ weragwo warĩ rungu rwa maru. Tũkarigwo atĩrĩrĩ mwanake ũcio rĩ ti mbeca akĩrĩ nacio akĩtuĩke akĩũragwo nĩgetha agĩtunywo mbia. Mwanake ũcio rĩ mĩaka ĩrĩa nayo ndigũgĩciria nĩ akururanĩtie maũndũ mangĩtũma oragwo. Ũguo arĩa mamũragire noguo Ngami nĩ aroiga andũ kwaga thithi. Andũ nĩ magire thithi. Njenga kwĩraga ũngĩka accident ũmũthĩ no ũhoire Ngai mũno tondũ ũtangĩhota kwĩhingĩra icicio icio na ngari wĩhingĩre hau thĩiniĩ. Laptop ndũgũkora, thimũ ndwĩkora, mbia ndwĩkora. Weka accident kĩndũ kĩa mbere laptop wĩthiĩ, thimũ ĩiywo, mbia ciywo, ũcoke rĩu ũtwarwo thibitarĩ. Na arĩa mekaga ũguo rĩ meranaga atĩrĩrĩ hit and run. Njenga no imagine mũndũ akĩgũtha ona kũrĩ mũmbunge ũrakuire. Twaiguire nĩ hit and run motorbike. Mũndũ ũcio amũringire na nduthi agiye kũrũgama nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmire amũringe orage no rĩ na ageciria nĩ ekumanwo na kĩrumi? Nĩ tondũ wa rũirigo. Na rũirigo rũrũ ti hĩndĩ ruora rũrire tene. Njĩraga andũ kuma 1952 tuge 48 mau mehĩta kũingĩra gĩthaka mwambie kũheanwo 50 49 50 51 nĩgetha emergency yũke. Kĩhanya nĩ gĩathirire. Aciari matikaraga na ciana. Ciana iria twĩ nacio na arĩa mekuo aingĩ a mĩaka ĩyo ndagweta kana maciarĩtwo mĩaka ĩyo monirwo kanitha na thukuru. Mũciari gũikara na mwana ũguo face to face akamũhe mĩgiro ndũkaneke ĩka nĩ gwathirire. Turigũrĩirwo mĩaka mĩingĩ tira na iyo. Ũguo maciaro maya tuonaga wathiĩ borithi kana wathiĩ rũmande wathiĩ njera ona mocarĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora Mũgĩkũyũ namba yake igũrũ mũno. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe moreri harĩ na gap ĩho na nĩyo yũkaga gũbirwo nĩ athuri na kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ ĩkoragwo ĩho. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ arĩa moragire Jeff Njenga rĩ githĩ ciana batithie? Githĩ tondũ marũririo kanitha ona amwe makũrĩire kanitha. Nĩkĩ gĩatũma kĩrĩra kĩu mahetwo ihinda rĩu iraihu ũguo kĩage kũmahe thithi wa kũũraga? Twaiguire nginya he mũhunjia ũngĩ ũrakuĩrĩire kwongĩ mũini mysteriously. Karĩ kĩkũrathiĩ ũhoro ũcio wothe umanĩte na kwaga rũirigo. Njenga ona nĩ ndĩrarigwo na nĩ ngwĩka research ĩyo tondũ atangĩkorwo nĩ andũ maraingĩra ũhoi-inĩ wa ndaimono na ũragani kana tuge cult icio tũkĩaragia ũhoro wacio, then gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita mwana atindĩkĩrĩrie ndirica-inĩ ngoroba 11 amũrekereria gwe ona kana atĩa hatirĩ kĩndũ kĩngĩ justify kũraga. Ndathire handũ tuikarĩte ũguo na athuri makĩnjaria mũthuri haha
nĩ horu tondũ wona woima enyanake ciarĩa na cigũkũiya na igũthece na kahiũ metĩkĩtie ũguo akũiye thimũ na mbia na isitoshe atĩ agũite thakame arauga arĩa mamarogaga na mamaheaga maũndũ macio mameraga waita mũndũ thakame ona angĩthiĩ kũroge ndũngĩnyitwo nĩ ũrogi koguo twambe twĩtĩkanĩrie atĩ rĩu nyingĩ nĩ maroga gĩkĩro kĩngĩ tondũ rĩu nĩ watwĩra he kũndũ maramba gũthiĩ kũgĩra mahinya mau tiguo kũu makamba magathiĩ magathondekwo mũmathondekire ti mũrogi akamera ita mũndũ ũcio thakame ndagathiĩ gũkũroga so mũthondekere ũrĩa wĩna andũ aya rĩ nigetha moke kũraga rĩ njega nĩ mũndũ agĩkua hinya mũno wanona mbũri ĩgĩkua muoyo ũkiuma ti ithako rĩho mũndũ ũcio akayaga agagũthaitha ndeciria kamwana kau nĩ gathaithĩte andũ acio mũno tigai kũnjũraga mama ũigua mũndũ akiuga tigai kũnjũraga mũtikanjũrage ũgaita mũndũ ũguo atuĩke nĩ ahora njenga mĩario ĩrĩa mũndũ ũcio akoragwo tondũ rĩu nĩ akinyire mũico na nĩona muoyo wake nĩ ũgũthiĩ nĩ agũthaithaga mũno na ndũngĩigua mũragani atĩ ndaraigua tha icio ndarĩ na thithi ĩyo nĩ nyamũ kenjuge nĩ kwaga ũngai na ona ũngĩkĩrora maũndũ macio tarĩ mwanake ũcio nĩ waigua akĩũragwo mũbuto nĩ waikũrũkĩte ũguo ndũramenya wĩra ũrĩa ambĩte gũkorwo akĩrutĩirwo ona ũtuĩka maũndũ macio no maragĩthuthurio nĩ thigari na njĩre anake aitũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa maratũthikĩrĩria maũndũ macio megiĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ arũme kwa arũme na atumia kwa atumia maũndũ macio ti ma rũrĩrĩ rwitũ na ona thĩinĩ wa ũkristiano maũndũ macio no marege na mũtige gũcoka kũigĩrĩra caitani tondũ ũtuĩka andũ marakiuga nĩ ũcaitani ona caitani we mwenyewe ndarĩ wahũra ũmwe arĩa mathomaga Biblia nĩ mũiguaga ona akorwo nĩ athire kũhenia mũtumia korwo arĩ wahũra ũmwe caitani we mwenyewe rĩ angĩanjĩirie na Adamu agĩthiĩte kũhenia Adamu we ũreka ũguo na wĩ mũndũ wĩna hakiri ciake na wĩ mũndũ mũgima rĩ eke njuge ũgĩgathiĩ gũtuĩka nĩ ũranyita mũndũrũme mũkomanie nake rĩ na ciĩga ciake na ciaku nĩ ihanaine rĩ ũguo wĩokĩrĩtwo ona nĩ nyamũ ĩrĩa ĩgwĩtwo ngui tondũ na ngui ndĩthiaga kũrũgĩrĩra ngui ya njamba rekei tuthome na tumenye maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũtigana namo tondũ maũndũ macio ti ma ũngai ona ti ma rũrĩrĩ rwitũ ona ti ma caitani we mwenyewe haha ngamini nĩho ndenda kũmenya atĩrĩrĩ mahĩtia maumire ha nĩ ithuĩ athuri kana nĩ arĩa marĩ hau kabere gaitũ kana nĩ arĩa marĩ hau kabere kao nĩ ha twakinyire tũkĩirigĩrĩrwo rũirigo rũrũ reke njuge kũrĩ handũ harakinyĩte ũgatuĩka kĩrĩra nĩ kĩrambĩte gĩkora na makĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkoroni okire akĩnina mathingira akĩnina kĩama tũgĩcoka tũkĩgĩa ũtongoria wa Koigi Ũterwo andũ mathiĩ gũcemania handũ hanini ũguo marĩ athuri makerwo nĩ gũbanga marakĩbanga ũrĩa mekũgarũra thirikari hĩndĩ ya Moi ũhoro wa kĩama ũgĩthira ũguo kĩrĩra gĩkĩũra no mũgo wa Kĩbirũ nĩ arathĩte akaiga harĩ hĩndĩ na ũrathi ũcio rĩu nĩ mũhingu harĩ hĩndĩ ciana igathiĩ gũcaria kĩrĩra kĩa maithe maitũ na nĩ tũgacokia rũĩ mũkaro na nĩkĩo ũrona rĩu ta ithuĩ tũrĩ andũ anini twĩna mũthuri ta ũyũ rĩu ona ti athuri arĩa akũrũ maraheana kĩrĩra tondũ amwe ona matikĩũĩ nĩ ithuĩ Ngai aikũrũkĩirie mbũgũ icio na agatũhe ũũgĩ ũcio nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro na tũhote kwarĩria andũ aitũ macoke o harĩa rũirigo-inĩ na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũhone ũguo njuge nĩ rũĩ rwaimire mũkaro andũ aitũ makĩaga kũheo kĩrĩra no tũngĩka ũguo mũthuri ũyũ araiga o mũthuri make sure nĩ ahakanĩrĩra mwana wake na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kĩama kuaga kahĩĩ gaku
ciana citũ itarwo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mekĩke nĩ social media tondũ social media nayo okorwo nĩ ciana ici nini tũrona wamũgũrĩra thimũ aratinda thimũ-inĩ rĩu maũndũ marĩa ararora harĩa na ndũrakĩmoneta nĩ kĩrĩ agĩkorwo arathoma ũhoro wa hũra ũmwe agakĩonagio kũrĩa America kana kũrĩa UK maũndũ macio nĩ mekagwo rĩ kĩrĩa gĩkũgiria arũmĩrĩre maũndũ macio nawe ndũramũtara nĩkĩ ndũreke athuri tũcokie mathingira na ũrĩa ũtarĩ thingira hwaĩ-inĩ nĩ njĩraga athuri ũguo hwaĩ-inĩ irio cia hwaĩ-inĩ irio cia sapa mũikare metha-inĩ make sure warĩra metha-inĩ mwaranĩrie na ciana ciaku tondũ ũcio nĩguo thingira wa thikũ ici mwaranĩrie na mũtarane ũtare ciana ciaku ũciĩre ciugo igĩrĩ na tũngĩka ũguo maũndũ maya nĩ tũgũthiĩ tũmaninĩte o kahora ndori ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩ ũkiuga kaũndũ gakĩhanĩka andũ aya mekũragana mũndũ ũyũ kũrekereirio nĩ ngomi ciao oragane mũragwo nake rĩ arĩ o gacĩra-inĩ karĩkũ tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa mũndũ ariuma o ũguo wĩigue hũĩhũĩ na kũu mũciĩ wĩigue hũĩhũĩ nja ũgĩũka ũkore nĩ mũici wanyitwo woe ihiga mũng'arie ka na mũhũre mũrage he gacĩra karakũgucĩrĩria atĩ ũyũ ũraitwo thakame na we wagucio kuma na gũkũ nja ũke wĩitane ĩno he gacĩra fulani karũirigo fulani kairigũrĩtwo tũkũmenya atĩa tũgwĩka atĩa andũ aitũ mekwĩrwo no gũkwanĩrĩrwo atĩa nĩ mũgambo ũrĩkũ kũrutwo nĩ kayũ karĩkũ gaukiuma gatuĩke atĩ nĩ gekuonia andũ gacĩra karĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkĩra amwe itũ tũiguaga tũngĩaria tũrute nguo tuthiĩ njaga tondũ mũgĩkũyũ orĩte ihinda iraya no ngũcokia thutha hanini njenga cokaga harĩa 1891 mũthũngũ watũmirwo gũkũ bũrũri ũyũ thutha wa mũthũngũ wetagwo Captain Lugard kwehera o haha Waiyaki etagwo Pukis. He was a US Marine. Oka akiuga rĩu gũkũ nĩniĩ na rĩu mahetwo wako nĩ Waiyaki nĩ ũndũ wa karavani ciahĩtũkaga gũthiĩ Uganda Kĩnyanjui wa Gathirimũ na arĩa angĩ atumia aitũ nĩ mendagia ngwacĩ ndũma tondũ nĩ mahĩtũka magĩthiĩte na makagũra tama actually tama hau nĩho waingĩrire Gĩkũyũ-inĩ atĩ rĩu tũkerera njũa tũkererio tama tũkererio kĩratũ nĩ baniani twarĩ na trade hau mũthũngũ ũcio rĩrĩa okire rĩ marũa makiuma kũrĩa Ngeretha rĩ makĩmwĩra mũndũ rĩu nĩ hĩndĩ tũikarĩre andũ aya na gũkĩrwo mbara nene mũno ĩragwo yakinyĩte Gĩthũngũri rĩrĩa mũthũngũ okire akĩra Mũgĩkũyũ anyitithanie ngo kenda akĩrathũkia na rithathi ĩkĩgera ĩgĩtuĩkania ngo icio ciothe kenda mũthũngũ na gatarĩ magic Mũgĩkũyũ na gatarĩ magic kanyamũ kani we ruraria tondũ nonete mũcinga mũthũngũ hiũ na matimũ na mĩgui none kanyamũ tu atĩ mũndũ arakuorota ũguo kagwa orota ũngĩ akagwa orota ũngĩ akagwa athuri magĩkĩrana rĩu tũtangĩkamenya kanyamũ gaka nĩ gatuorogi getagwo comba wa gatuorogi kanyamũ gaka ona wĩnagĩte gatiragũtigia na nĩ kuorota it's a new thing Agĩkũyũ magĩkoma makiuga tondũ ũiti wa thakame tũtiwenda mũthũngũ nĩ ũndũ wa gunpowder agĩikarĩra Mũgĩkũyũ by 1924 the first Crown Lands Act ya mũthũngũ kuga rĩu mĩgũnda yothe nĩ yakwa na icagi igĩthondekwo thetera ikĩingĩra thutha wa missionary mũndũ oka akauga ndĩrenda mũgũnda ũyũ wothe ĩka 10,000 arĩa maikaraga gũkũ nĩ mathondekerwo gĩcagi mehere mbara ya wĩyathi yacokire gũka rĩrĩa Mũgĩkũyũ athire kũrũa Bama na kũrĩa kũngĩ akĩona mũthũngũ ũrathambia kĩoro akiona mũthũngũ ena thakame ya red ĩno Agĩkũyũ matiĩtĩkagia mũthũngũ ena thakame ta yao tondũ ndũrĩ wona thakame ya mũthũngũ wakĩmĩonire kũ na rĩu aroka ũguo kona ngothi ĩyo ikuga ciengere no maana ciũra iria itarĩ melanin
makerera haya twathie bara muthungu nake ratho ni arakua makimenya guthondeka micinga makiona mundu ni muthu ti ura tweciragia magicoka ida riri othe mwiko ni mwikarire muma wa Dr. Arthur no ngiwetagwo Barrow wa kirore wa tiri wa 1929 tumutumu no ririkane Barrow ni andu ni wandikite ibuku ria Psalms na thungu acio ni moe gikuyu biu tondu nio marehire ibuku ria Psalms na 1 John mwiko guthomerwo Bible athomeirwo Psalms na 1 John tondu thungu acio mamenyete gikuma gataura ndungiaheanire karira njenga ndungianjethithire kaburi ririkana tax iri right yoro wayo heart tax ne anini mathingira na mutho kio muri he tax na bia tina mburi aiko makio ithe tukoragwo na mburi bia nigetha muthungu arute mwiko unduire-ini wake amutonyie kuri wira uyu wa thaa 2 nginya thaa 11 hwaini ndenda wonekirira kiu kuria kiurire tugiuka hindi ya bara 63 andu makiambia gwethana my father ngwiciria ni mwari wa nyina thwa miaka 35 moranitwo kuma hindi ya emergency ni helter skelter mundu guthie gwetha Kenyatta ya wiathi migunda ki mau na you know everybody mau maicagi maria acambaine ma muthungu andu ni mambia kwiyaka na hindi iyo gutiri undu ungiaheanire wakirira so tukari horo wa kwirigurirwo kuria mwiko aigurirwo tondu na ituika ri turari horo wa rio ri riakiririkike 1935 nginya 1940 hau ritiekirwo tondu ngathinjire kaburi kuma au koigio tero eitetu akigaruruka mwiko ndathinjire kaburi ende andu atatu tondu ni muma muranywa ni muma mwikuyu aberia kwiyaka kibakioka ona thu yake maria mari ya burito ria nini muno mari ya mehithite muno ona kamwaki ni ndimenya ni atia mekaga ndogo tondu onekaga tondu gatogo kuoneka headmeni na cifu ni mukumera ni kimureka kibakioka gituhingurira mirango kimathi wa ciuri na mau magituika terrorist ni freedom fighter all along ona Kenyatta ya wiathi mau metagwo terrorist na katiba ya Moi jega tutire na kirira ndagena muthuri ungi akinjira muthi ndamukira aciari maheane kirira ri mena kio uguo tatani generation siga turari horo wacio more than 5 riu aria turera makahecia na kirira ri matire matire na kio urera mundu akaria maundu atoi wenje gaturagi horo wa mihiriga na we ni wonete kuri andu matoi mihiriga yao ati umwe kana eri na ni kuri iko academy gukaga andu moimite icagi-ini woria mundu mwega kwa ngai tareke hurire baba jega nie tondu ni njaragia na andu na ni nyonaga andu statement iria cingiraga gutu gwakwa iria nyingi njitagwo Karanja wa Mwangi mamire ndahikire 90% mamire ni matiganire na baba Karanja cocuri ti mugure na turitithania nawe muthenya umwe nigetha wone maundu ma ndirakwira wikare tu haria ngaikara andu moke tu marie we ukirite icio ni cio ng'ano Karanja nie ndiwi baba itu ri atuciarire na agitute Karanja ndina mwana wina condition ino gikuyu gitu mathina maria mekuo bara iria ciekuo ugurani kirumi gia tiri kirumi gia thakame maundu maria mari magigi maria mwikuyu ethemaga ati witigire thahu witigire kirumi na kuna mugiro riu ri ona kugwetera ciana citu mugiro ri matiwe niki
ira mathahu ri tondu ithuĩ ngwĩciria tũrĩ arĩa me mbugi matu ira mathahu ciaciarire arĩa me mbugi matu kana arĩa me mbugi matu maciarĩire makĩ me mbugi matiaiguire magĩcira rĩu mũndũ ũrera ũyũ nĩ thahu akwĩra atwaiga ũyũ nĩkĩ nĩ thahu enda kũhutia wabura ndũkahutia ũyũ nĩ thahu ndio nĩguo aratambũrũkia guoko tondu haha mĩkũrĩre-inĩ tũtirĩ thĩinĩ wa rũirigo tarĩ mũthuri wothe wa kĩama nĩ akoragwo thĩinĩ wa rũirigo na ũrĩa waima nja kĩama nĩ kĩrĩ procedure Ngai nĩ agũteithia challenges cia cina kĩama cithiĩ inyihanyihĩte no ma nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ egũikarĩte nĩ athuri tondũ na indo ciao nĩ ehĩtire nĩ egũthikĩrĩria na hau no ndenda ona kũria ngamini tondũ wa rĩrĩ SMS iria ndĩrona nyingĩ haha ũyũ akauga mũrĩega geithia athuri acio tũgũkĩonio kĩrĩra no nona athuri arĩa tũraigua nĩ a kĩama tũracemania nao ba haya ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ good morning Kiama ũyũ arari ũhoro wa Kiama please inform the Kiama wazee that we members of Kiama are waiting for their petition to a known pastor in Kiambu who continue to despise the Kikuyu customs. His teachings in his church icio nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũcirorete ũngĩ akauga geithĩkai athuri thĩna witũ nĩ atĩ ona athuri arĩa tũreta a Kiama mĩtugo yao na mĩgendere yao marĩkia kuma kĩama-inĩ kĩu tũtiramĩona ya athuri a Kiama Kiama nakĩo gĩgakorwo athuri nao magĩkorwo mahũrĩtwo mũno atĩ ona inyuĩ nĩ mũragĩtũhe ndeto ici no mwacoka twamũvara mĩgendere yanyu tũtirona ũthuri ũcio mũraria ũhoro waguo reke njuge tũtingĩ generalize tuge athuri othe matirĩ mĩtugo mĩega no nĩ ũkĩũĩ ona itata rĩmwe rĩa maguta no rĩthũkia ngonia ng'ima yake ya mũtu athuri thĩinĩ wa ciama kana kũrĩa mĩaki-inĩ kĩrĩa rĩu nĩ kĩambĩtie kũheanwo na nĩ kĩheanagwo na mũthuri wothe wa kĩama agĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa rũirigo rwa rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũĩ kũrĩ o athuri angĩ makiumaga nja o toguo mũndũ ũcio akĩgweta no nĩ twaragia na athuri na tũkamera mũthuri ti kũruta mbũri mũthuri nĩ mĩtugo yake na mĩgendere yake na ĩkorwo we wĩ mũthuri wa kĩama nĩ ũrakĩnyua njohi o akĩnyua nginya agatuĩka wa kũruta nguo ona nĩ ũkwenda ũkĩgarũrĩre na akũnarũkũ arĩa me kũu matũũra-inĩ onao mambie gũthuthuria athuri acio tondũ ũngĩigua andũ makiuga ũguo na ti rĩmwe kana ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ maciamani ma mĩaki marĩa me kũrĩa matũũra-inĩ kũngĩoneka kwĩ mũthuri wĩna mĩtugo ĩtararingana na mĩtaratara ya athuri kana mĩtugo ya athuri nĩ agĩrĩirwo onake gũikario thĩ nĩ athuri na akerwo maũndũ macio atige ona mũndũ nĩaingatagwo kĩama kĩmera kĩmwe kana imera igĩrĩ akamba akarũgama nginya gũkinya kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo ũguo hau nĩ tũgũthiĩ twĩ ta athuri tũthiĩ tũrũngĩte ũhoro wĩgiĩ kanitha ithuĩ tũrĩ ta kĩama tũtirũaga na kanitha no nĩ njugaga o rĩngĩ itanamba gũciarwo ndĩ mũkristiano ndambĩte gũciarwo ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ tũĩ Yesu Kristo arĩ Mũyahudi kũrĩa Israel na nĩ tondũ nĩ thiaga mũno ona nĩ thiĩte kũrĩa maita maingĩ na ũndũ ũrĩa wamakirie mũno he igongona rĩho mekĩte rĩtagwo rĩa Passover hĩndĩ ĩrĩa merirwo mathĩnje kagondu na mahake thakame mĩrango-inĩ yao andũ acio no mũthĩ ũyũ rĩ igongona rĩu matirĩ matigana narĩo okorwo nĩ ũhoro wa ũgũrani nĩ tũrona nginya mũndũ ũyũ wathiĩte kũruta wĩra kwa Rabani nĩgetha anengerwo mũira ũhoro ũcio warĩ kuo na magongona no mekaga Aisiraeli ona no mathĩnjaga ng'ondu nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu arutaga igongona na endaga kũruta igongona na mũrũwe no akĩrwo nĩ mũraika wa Ngai tiga cũthĩrĩria wone hena ng'ondu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũguo mũndũ ũrĩa ũrahunjia nĩ ahunjie ũhoro wa Ngai
na hunjie horo wa Jesu atigane na horo wa kiama tondu no igua kiama ni kia unduire wa Mugikuyu na tutirwaga na kanitha ona tani ndi mukristiano no thia kanitha no ngithoma kirikaniro tariu he ahunjia ingi maragio horo wa ngomi ati hindi o turathenja ni ngomi tuthenjagira na no nyende ututhomere ko wina Bible hau tuthomere ibuku ria Genesis kiambiriria 49 29 to 32 nigetha ona ithu tumenya atiriri ona Israeli aya no mari na ki na ngomi cia tathoma hau pasio ati ni kiambiriria 49 kuma 29 nginya 32 tathoma hau no drums no ere ya Gikuyu ni ukuigua na nigetha riri tutige kugia na mbara eno ati athuri maiguo ni maracemania na hau ni magongona mararuta magongona macio turutaga no ta maria marutagwo ni Muisiraeli na Mwachamira ni mutumwa ithu tutigotigana na unduire witu twerere unduire wa mundu ungi ogwa ni 49 Genesis 49 29 to 32 29 to 32 nake Jakubu agicoka agiatha airu ake akimera atiriri riu jerekeire gukua ndakwa mugathika hamwe na maithe makwa ngurunga-ini iria iri mugunda-ini wa Ifironi uria Muhiti 30 no ekauga ngurunga iyo Makipela mwena wa irathiro wa mamure bururi-ini wa Kanani Ibrahimu augi agurire ngurunga iyo Ibrahimu agurire ngurunga iyo na migunda iyo na mugunda ucio kuma kuri Ifironi iria cia guthikanwo kana iria cia guthikanwo 31 kauga kou nikuo Ibrahimu na mutumia wake Sara mathikirwo na nikuo Isaka na mutumia wake Rebeka mathikirwo na nokuo ndathikire Lea mugunda ucio na ngurunga iyo ciagurirwo kuma kuri Ahiti 33 kauga kinye hau gwiciria ona muhunjia ro guthikagiriria ndi aigua ati ona Muisiraeli uria Jakobu araiga wona ndakua ugathika haria maitha maitu mekire atia ni na ni gikiuga hindi ya gaigua na ndigwikua rucio ngathikwo haria ngomi citu iriri hari no tigani wa maundu macio ona no mari ngomi ciao uguo ri kanitha tutiraharwa nayo no kanitha wo rahunjia tiga kuingirira maundu ma thuri kwehunjia Jesu na ona ithuĩ no tutikitie Jesu aria Kristiano tani na ni tuthia kanitha no maundu ma thuri ahunjia mutige kumaingirira na tuikare twi harmony ithuĩ wira witu ni kurunga ruriri na andu aitu we orahunjia hunjiria andu magarurire mitugo na ungithoma nginya Bible ukire mawatho maria Ngai aheire Musa na mawatho macio ri ungimarora wega ri ruirigo rwa Ugikuyu ri ruri o hau thiini ni wa mawatho mariku tondu hakiritwo ndukaiye ndukoragane utie thoguo na nyukwa ndukanarume mundu mukuru gugukira mawatho maria Ngai aheire Musa mawatho macio mothe no ruirigo rwake uguo hatire no tigani wa maundu migiro ira turario horo wayo migiro iyo ri na ruirigo rwa Mugikuyu ri no ta 10 commandment iria Ngai anegerire ki Musa na hatire handu ciuranirwo uguo rekei let's not lose focus turumirire na tuhe andu maundu maria meko mateithia tutigane na maundu maya mange side shows actually jegari no nyende gucokeria neka tondu ona ke juthubu no ugire na mukiuma guku mugakua mahindi makwa ndio Egypt prime minister imagine ngoja gucokeria muhunjia ucio na nijetereire message official ya thuri ya kiama na Gamini muhunjia ucio nikwenda kwandikirwo marua ni muhunjia ti mwana ntoni mukuru no ni amakirie muno tondu Gamini na Michael tugaga atiriri mundu aragire ndeto aruire twina Gamini no twaria cia kanitha no twaria cia kiama twaria cia kanitha tona korwo kuo
Mũhunjia ũcio ti mũthuri wa kĩama, ndaratuĩka mũthuri wa kĩama, no nĩ kũhingũra kanua oige atĩ mũndũ wothe warutire mbũri cia kĩama nĩ endirio. Endirio kũ? Endirio nũ? Endirio mbia cigana? Endagio nĩkĩ? Ũrĩa wamwendirie atongire kana arĩhirwo nakĩ? Nĩ tondũ ndũngĩrũgama haha Njenga ũtũũre ũhunjĩirie andũ 2,000 na ũkahenia andũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru, tondũ mũndũ in fact gĩkũyũ kiugaga mũndũ ndahenagia gĩtumumu, ndahenagia mwana, ndahenagia mũthamaki. Mũhunjia ũcio aria ũhoro wa mbũri cia kĩama, arĩa atuĩka mũthuri wa kĩama, akiugaga atĩrĩrĩ, ndarĩ mũthuri wa kĩama, ndaruta mbũri ya mbere rĩ, kinya ngĩrĩkia rĩ, ngĩmenya nĩ ndendirio. Ndendirio mbeca ici, kana ndendirio gwa caitani, na kĩrĩa ndateire nĩ gĩkĩ, kana kĩrĩa ndonire nĩ gĩkĩ. Ũngĩaria atĩ ũhoro wa mbũri cia kĩama ũtarĩ waruta, Njenga ũngĩikara ta haha atĩ ũtwĩre ũhoro ũtoĩ ta ũĩ, nĩ ngwenda mũhunjia ũcio, tondũ nĩ njũĩ ũguo nĩguo tũrĩte ahunjĩtie, kau nĩ gabidio tu kamwe konanirio, atige kũhunjia kĩhunjio ta kĩu. No akĩhunjia kĩhunjio kĩu rĩ, nĩ kuga na inyuĩ mũkĩre mũrĩ athuri, na nĩguo hau ũgũkĩte. Njenga, kĩama gĩkĩ rĩ nĩ gũkũra kĩrakũra. Ũyũ nĩ mwaki ũrathegea, na andũ matige kuona athuri a kĩama ta arĩa araika, nĩ andũ. Njenga, kanitha ũcio wa mũhunjia ũcio angĩnyita mwana ũmũthĩ, ndakwĩra Sunday no gũkahunjio na nĩ gũgoka andũ. Twĩna ahunjia tuonaga TV-inĩ matũraga marĩ ya mbia ciene, na twĩna ahunjia tuonaga agima. Twamwe ndikwenda kũmagweta marĩtwa, no nĩ mũmoĩ. Ahunjia mokaga kũrĩa mbia cia andũ na mahingũrĩte ma TV mao, nĩ mĩkora nĩ mĩici, na maiyaga na rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩ ahunjia agima mena kanitha mwega, kũrĩ makanitha ta ma Gathoreki na PCA, makanitha mega ma mũtaratara. Andũ acio nĩ mahunjagia Kristo, no ũkiuga ndũkũhoya Kristo kana ndũgũthiĩ kanitha nĩ tondũ wona mũhunjia wetagia mbeca. Makwĩra ũtume 310 10. Ũcio no mũhunjia, na angĩrũgama hae na kara, na ndũngiuga ti mũhunjia. Gũcoke kũrũgamia ũngĩ, ona rũgamia 310 no rũgamia kandi no njũe, othe mahunjagia Jesũ Kristo. Katiguo no ũringithanie njũe na ũcio. Nĩ ta kuga atĩrĩ ũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha tũnyite hau. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri na mwĩtungatĩri. Hau mwĩtwo nĩ Ngai na mwĩĩti. Rĩu rĩ, othe mahunjagia Kristo. Atĩ mũthĩnjĩri na mwĩthĩnjĩri. Tondũ rĩrĩ, rĩu tũtingĩkinya haha tuge atĩrĩ Christianity nĩ njũru, nĩtũronire ahunjia meho mareka, tũraiguire. Ona gĩcagi gĩa kwanyu ũmũthĩ kũngĩoneka ũndũ mũhunjia ũcio eke kaũndũ, eheragio, gũgoka ũngĩ Sunday akahunjia. Ũguo andũ matige kũrora kĩama na kũjaji na athuri, tondũ mathĩna marĩa twĩ namo ũmũthĩ Njenga rĩ, andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa moru mũno rĩ, marĩ o kanitha-inĩ. Ta rĩu tũtiaragia ũhoro wa corruption, tũkaria ũhoro wa njũragano ici, na Kenya nĩ 80% Christian. Twamwe no nguga kũrĩ na athuri a kĩama agima nega, na andũ marore na ngorio cia mbũri cia kĩama. Anga mũthuri waku nĩ wa kĩama na nĩ mwaganu, anga mũthuri ũcio wa kĩama onaga na nĩ mwaganu, ũmenye ti kĩama kĩũru nĩ ũcio. Nĩ tondũ andũ majanjaga kĩama na andũ, tũngiuga tũjanji kanitha na andũ rĩ, tũtingĩgathiĩ. Tondũ mburoka ciothe, andũ arĩa othe makonaga andũ a wash maiyũrĩte kanitha. Ona igua mũhigaine nĩ akiuga atĩ maheagwo tũtĩ twa mbere, atĩ ona aici a indo cia mũingĩ nĩ abatithie. Na maheagwo tũtĩ twa mbere, tondũ nĩo mararuta kĩ. So I mean, tũtige kũigĩrĩra kĩama pressure nene. Mũndũ nĩ arore kĩama, ndaruta mbũri ya hakori nĩkĩ ndekwo. Athuri acio marongoreria kĩ, mbũri ĩyo nĩ yaima muoyo, ndekwo atĩa. Mũndũ atanamba kũhũra kĩama, atanamba kuga kĩama atĩ athuri kĩama macemanagia kĩrabu, ũka kĩama-inĩ. Woka kĩama-inĩ nĩ ũkuona o ta ũrĩa waingĩra kanitha,
ni ugukora andu metigirite Ngai ni gukora angi mokaga gutindika ari angi so jega tutigeikara haha andu mauge marora kiama na ritho riu ya muthuri wake tweka muthuri wake na wa kiama na ndari mitugo niwe ucio utari mitugo kwina athuri a kiama mena mitugo meru irigo-ini mena kirira maroraga micie yao no athuri jega muthuri wokire ke ja ni ndikigira kiama tondu riu ri muringira kiama no nginya ikie mutumia wake ri na nyue muratina athuri kiama hikagia tumia ri nikirigo kiu kirigo wari atani muria ate mahikagia tumia ri ugo ndungigira kiama ni ri athuri acio ndionaga ta he no ndu mangindeithia cigo cia muthuri ujitete ndimwikire igongona na muria muthuri wa kiama kajita uthoni ni muthuri wa kiama no nionaga unyitaniri wa athuri a kiama amwe tondu raje atiriri ni ri ndikwenda kuingira kiama naroka kunjuria riu athuri a kiama ri magikate matware mundu uthoni tondu athire handu agikorwo uthoni na akiona athuri a kiama mari athaka na kiona ndu cio wi mwega ndimuria wagite kuingira kiama niki athuri a gwitu tiega ni ndigirutira gwitu kaba unyoni hari awe urutire athuri a gwitu tiega ndimwira no wi mundu ni amenye no ngorio jega altar wine ni njohi igikuria ukurume na ute mubuto muratina ni njohi igikuria ukurume na ute ki mubuto no riria altar wine yekirwo thiini wa chalice na mugate na cioyo ngatho ikitumitaga the doctrine of transubstantiation cicokaga thi cie mwiri na thakame ya Jesu Kristo na andu makanyua no njohio iria riria mundu ona mburi ona athuri a kiama riria maingira thiini wa kiama na muthigi waria na twahanda muthage twiga riu uria wina muthigi ni gokwaria na athuri othe magakira ni to record kaundu ni toiga kaundu no gikijaji njohi ya muratina na anyuire no wona taina kirathimo yugi jaji altar wine na anyui na ya wine spirit yaku na ndungimienda no hindi ria yarongorerio na yaheo ruirigo andu mamenyuaga eta mwiri na thakame ya Jesu Kristo the same thing na kiama ria athuri maikara kiama mauga muthuri uyu ni kwenda kwakanirwo mbere ya Ngai na athuri kwina mahoya ngoimeo ni kurathwo na ngoimeo ina maundu ikwirwo no ngorio icio nicio cia bata muno tiga korora migendere ya andu amwe mundu ni mundu na ona athuri acio kiama mundu atikire no etue mundu kana age gwitua mundu no mundu akajaji kiama na mikire ya kiama ya maundu na andu rugamira hau na he chairman witu wa kiama urahurukire muthuri ugwitwo Peter Githuku wa Muithore mwaki wa Mwemuto na turagithi na mbere na sakaya na family yo poleni sana mundu ugwitwo Jerry wa Iharo Junge Zedi na Wangari poleni sana muthuri unyitireire itora riu ria Mwemuto kuma tene muno tumwita councilor tondu kuma ria ni ndeyuwe timuye kajura wa kugwitu no ikaine muno ta Githuku wa Muithore poleni sana kuri family na kuri athuri othe a kiama na muno sub county othe a Kavete tukauga poleni sana na mwaki wa Mwemuto ni njui ni tutigitwo ni muthuri wa bata tabarira ya kiburi ni ceceni ya Inooro TV katuikiria. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight.
I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwaka ũyũ ũtanakũra erohia kĩroto gĩaku kĩrĩa ũtahingirie mwaka mũthiru. Ũrorio ũngĩerohia atĩa? Brickman Properties Limited nĩ tũgwĩcirĩtie na nĩkĩo tũkũreheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondũ gĩkeno gitũ nĩ ũkĩgwatĩra handũ ũngĩta haku. Matuka ewa nĩ 199, Joska Sunshine nĩ 499 na broti cihutĩtie bypass ĩrĩa tanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ 550 na broti ciothe no ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ciena individual ready titles, barabara njega, maĩ, thitima na nĩ kũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũrĩre thimũ 0746 888 Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Patron wa makanisa 40 Bwana Faruk Kibet pamoja na mbunge wa Malava Malulu Ijendi wanawalika kwa ibada ya shukrani itakayojumuisha makanisa 40 kutoka Western na Rift Valley. Ibada hii itafanyika tarehe 1 Aprili katika uwanja wa Silingai Primary School katika eneo bunge la Malava. Mimi Bwana Faruk Kibet ambaye ni patron ya makanisa 40 tunawatangazia mkutano ya makanisa, nyote mwalikwa, njoo tumshukuru Mungu. Wageni wa heshima katika hafla hii ni pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi pamoja na Speaker wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Mimi Malulu Injendi, mbunge wa Malava, nakaribisha viongozi wote na wananchi wote kwa sherehe ya Thanksgiving ya makanisa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Burudani itaporomoshwa na wasanii na kwaya mbalimbali. Njooni nyote tuabudu na kutoa shukrani. Kanaka kagasi ya rori kena bata muno na nyina na depression yonenagia thiini wa nyina ri ni uhoro wa nyina kwirega na akamena mwana no maundu mari ogwika utigirire ni moneka ni mama ni ogwa na ni umuthi ni ngwika ogwo ndiroria ati nduri rona mwiri Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Aina gimeno no ikalile muno we. Wena gakane kanini ongerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citu ciothe nginya 50.
Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twauga booking ni ngiri 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira broti. Twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Tucerera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathii na mbere na gũtwandĩkĩra. Nĩ mwageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mike Ngere me mĩtambo-inĩ mũno mena maitũ wao etagwo Penina Wanjirũ wa Ngere. Asanti sana, ngatho nyingi mũno na baba wao nĩ mũthuri ũmwe njũĩ mũrũngarũ mũno etagwo Mr. Ngere, Afande Ngere, koretwo kũrĩa kwa mbirarũ gwa kahinda kanene mũno. Ona Ngere ũngĩmuona Ngere agera gacĩra karĩa getagwo ka mũtharaba. Thank you very much Ngere na mam na dad, asanti sana, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikara mĩtambo-inĩ na angĩ aingĩ me mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona mũthuri ũranjĩra ngũgeithie mũno ũretwo Ngũgĩ wa Karanja nĩ mũgaciko, akauga mũgeithĩke mũno na akauga gacĩra kau tũkinyire oho. Nĩ ngwenda tũingĩre mũno tondu tukingiraga uramati-inĩ wa indo na uramati wa indo tukwarĩrĩria tondu nongorio kana rukemi rumwe ruria mundu wothe mugikuyu nenderaga andu muthenya ungi njuritio ni athuri ona matari agikuyu makanjuria niki gitumaga we wi mugikuyu muri agikuyu muhota kunyita indo nginya iretu wanyu ni muhota gucicokaniriria na marahe an example ya andu makirite 10 a ruthiomi rwao ajang'ania ni ahikanitie no riria athire akihikania kwanyu Kavete indo cia mukire no tuko agiokera rucini rumwe tuonire mundu ni ekatia marandareire andu aria mokite kumana kuu kwao ruguru magoka makahikania gwitu na kumanagia na hau magatherema ati mutumia wake muiko ucio ni arahota gucokaniriria indo. Ndamera atiriri thamutinie guest no kwari ndaria ata wikora heani nyingi oro ndamwira ni undu he rukemi rumwe tukoragwo naruo na rukemi ruru ni rwa indo rwitagwo rwa tonga ati kiria giothe maundu maria mothe ndeka utonga uyu ureka atia uronyita wakairia tuingirite hau reke tuingire haha he nongorio ya njohi ya Mũratina ikoragwo iriku. Ni ngatho eke njuge njohi ya Mũratina ni yahuthagirwo kurathima ona mwana na we uhuranaga na njohi ya Mũratina no korwo uhuranaga nayo tondu ndui nongoria yayo niki na kuria kwa Mũyahudi njohi yake koragwo ya njohi ya mithabibu no guku thĩinĩ wa bũrũri witũ tũtirĩ na thabibu onokorwo iragĩũka rĩu irakiuma South Africa. Itunda rĩrĩa Ngai atũhete nĩ itunda rĩu rĩa Mũratina na ũngĩrora njohi ya Mũratina ĩkoragwo arĩ ngogoyo na ũkĩ igaicoka igekĩrwo kĩratina hara thĩinĩ igekwo kĩndũ gĩtagwo fermentation kana kũgagatio ĩgagĩtuĩka njohi. Njohi ĩno rĩ hĩndĩ ũrathima mwana waku na njohi ĩno rĩ uramũrongoreria ki na mbemwe ũngĩrora kĩratina andũ arĩa manona kĩratina kĩratina hĩndĩ ĩrĩa kĩ hara igũrũ kĩ ngirini ona kĩarĩkia kwĩrua gĩtihũthĩkaga gĩtingĩhũthĩka gũthondeka njohi. Kĩratina gĩkĩ no kinya kĩrue gĩkũre piũ kĩarĩkia kũgwa nĩ kũgwa kĩgwaga thĩ kĩagwa thĩ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu kĩagwa thĩ nĩguo gĩkĩoyagwo gĩgathiĩ gĩkarutwo mbegũ na gĩgathondekwo nĩgetha kĩhote gũthondeka njohi ya Mũratina. Nongorio ĩna bata mũno tondu hĩndĩ ĩrĩa warathima mwana waku na njohi ya Mũratina ũrarongoreria atĩ we mwenyewe ndakanakua arĩ mũnini tondu kĩratina gĩkĩ nĩwaigua gĩakũra kĩerua gĩacoka kĩerũnda kĩo kĩenyewe wamũrongoreria agakua gĩkuũ kĩa Ngai
kogo nĩ mĩaka mĩingĩ atũre mĩaka mĩingĩ onenda gũtũra ta igogo atũre ta igogo nĩyo nĩ nongorio njega mũno na ona hĩndĩ ĩrĩa agakua agatuĩka arĩ o ũteithio kwĩ rũrĩrĩ tondũ nĩwona kĩratina gĩakũra kĩerua kĩoma kĩagwa na hĩndĩ ĩyo kĩagwa atuke nĩ gĩagĩkua-rĩ no ũteithio kwĩ rũrĩrĩ tondũ nĩkĩo kĩrahũthĩrwo gũthondeka njohi ĩyo nĩyo nongorio ya kĩratina handũ haha hena kĩgwa na kĩgwa nĩũĩ nakĩo nĩ kĩrĩ marũngo ũguo ũramũrongoreria akũre na marũngo agagĩkinya ikinya rĩmwe nginya marũngo ma Mũgĩkũyũ ũrĩa mathiaga ĩyo nĩ nongorio ĩngĩ ya njohi ya mũratina kĩgwa ngogoyo ya kĩgwa gĩkoragwo kĩ hau hena ũkĩ handũ haha na ũkĩ naguo nĩ ũĩ ũkĩ ũngĩgeria gwĩciria we wanona njũkĩ ũrĩa ũkoragwo ĩhana njũkĩ nĩ kanyamũ kanini mũno na kanyamũ gaka gathiaga kahũngairwa gagathiĩ mĩtĩ-inĩ mĩingĩ mũno gakĩũnganagia na gakuaga na mwĩrĩ gagĩtwaraga harĩa ĩgacoka ĩgahota gũthondeka ũkĩ ona ĩno no nongorio kwanja ya ũtonga atĩ nĩ ũrĩthiaga ũkamatha ũkĩinũkagia ũkĩigaga mũthithũ ndũrĩrĩaga kĩndũ gĩothe nĩ ũrĩigaga mũthithũ waku njũkĩ ndĩkoragwo ĩgĩthondeka ũkĩ nĩgetha we ũkĩũrĩe nĩ irio ciayo cia gũkarĩa nĩ mũthithũ wayo ũguo warongereria mwana waku athiĩ akonganagia indo iria njega agakoragwo nĩ maũndũ marĩa mega na akahotaga kwĩigĩra mũthithũ o ta ũrĩa wonaga njũkĩ nayo ĩgĩka ĩkĩigĩra mũthithũ ũguo-rĩ reke njuge atĩ ndũkae kuona o njohi ya mũratina na wambie kuga ĩhĩ acio nĩ anyui akĩ njohi ĩno no ta njohi ĩrĩa ya mũthabibũ Mũisiraeli nake anyuaga na rĩu ta kũrĩa ta hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kuo ndĩronire mũhingo ciothe mũtanamba kũrĩa mũndũ ambaga kũringa ngirathi cigana 2 cia gũthondeka nda ũguo neno itũ-rĩ nĩ Ngai ũheanĩte na indo iria ciothe cigũkũ thĩ-rĩ nĩ cia Ngai tondũ nĩ Ngai waciheanire gũtirĩ kĩndũ gĩa caitani mũhũthĩrĩre wakĩo noguo wagĩrĩirwo gũkĩrorwo tondũ ningĩ ndũgakerwo ũkĩnyue ningĩ ũkĩnyue mũno nginya ũremwo nĩ gũthiĩ we ũranyua ũkanyua no ũkahota gwĩkua o we mwenyewe na rekei tũrathimage ciana citũ na makĩria mũno hĩndĩ cioka rũracio-inĩ njohi ĩno kwanja nĩ yagĩrĩirwo kũnyuo nĩ mũratina kũnyuo nĩ mũhĩrĩga njohi ya njũrio tondũ mũhĩrĩga thĩinĩ wa rũracio umaga ona nda na kũnyua na kĩrĩa megũkĩnyua ũguo no nyende kwĩra andũ aitũ mũtige gũcoka kũrega ciana irathimwo na njohi ya mũratina ciana ikarathimagwo nĩgetha nongorio waigua ndagweta ĩkagwata na ĩkamarũmĩrĩra na nĩ megũteithĩka nĩ wacoka wagweta ũhoro wĩgiĩ indo ngemi ona hena kaũndũ ngwendaga kuongerera kanini hau ha njohi nĩgetha tũthiĩ he indo njohi kuha mĩario nĩ twaria tũrĩ athuri mĩario nĩ tũiguithanĩria rĩu reke tũkunde rũhĩa tũkaragũkunda libation twambe tũitĩre maithe Jakubu nĩaitagĩra maithe mao njohi so I mean andũ matige kũrora njohi makĩrora rĩu njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũhiki wa Mũyahudi ũngĩkwo hatarĩ njohi irathimo cia njohi ya Mũyahudi ciĩ irathimo 7 ya Mũgĩkũyũ irathimo 3 tondũ mũthuri oiga kana 4 tondũ nĩ harĩ maĩ mũratina-inĩ ũcio na maĩ namo marĩ ona nongorio yamo Mũyahudi angĩaga njohi ndangĩka ũhiki kaĩ kana ya Galili tũrona atĩa Jesu athire agĩthondeka njohi na Jesu arĩ mũthomi nĩoĩ njohi ũrĩa yekĩte na hau thutha nginya horo wa Loti na ciana ciake maandĩko nĩ maandĩkĩtwo makoiga njohi ĩrinaga thamaki maandĩko nĩ maandĩkĩtwo mũnene wa kanitha ndakae kũnyua njohi mũno na Jesu nĩwe athondekire kana ya Galili wine tondũ ũhiki ũcio wa kana ya Galili ndũngĩekirwo hatarĩ njohi tondũ njohi ĩyo to ya kũnyuo tu ĩna nongorio ciayo njohi ciothe cia ũgũrani njohi ciothe cia magongona ciĩna nongorio ũguo nĩ matige kuona njohi ĩta njohi tondũ nĩonaga arebi makĩnyua makaruta nguo kana akona arebi makĩgwa mĩtaro no kamũthuri waku nĩanyuire njohi agĩka tiga gũtũhe ng'ano icio ona Jesu korwo nĩathikĩrĩirie njohi yekĩte-rĩ ndangĩamĩthondekire kana ya Galili no tũkĩre mu nĩ ng'ano icio nĩkĩ Karanja rĩrĩa tũrona ciana citũ ikĩnyua cikũrũkaga magego gũkũ
ciana citå ikanyua gå kå kwä rå gano rå rekirwo må thenya å ngä nä mwandäki witå wa mohoro mothuthuria må ndå å gwä two Njenga Wambui aratuonia å rä a njohi yohete rä u ndenda tå kanyue å rä a yohete ciana thä inä wa bå rå ri wa gä kå yå. Njenga kwä na thä na nä tå rä rä te tå kaä te na ona njohi icio rari å horo wacio ti må ratina kaingä nä njohi cia ibango na tonaria na Saimo må rata wakwa wa kå rä a Njogoo Kĩmakia na geithä ke må no tå kå kå rä må ndå å kä raga rå cinä ena kä ganda gä a kå ruga å rogi na nä aheanä te mbeca kå rä a aheanaga kä ganda kä u gä a kå ruga å rogi nä njohi cia raithi icoka igathiä matå ra-inä cia citå ikanyua å guo må ndå agenda kå rora nongorio cia njohi ya må ratina na chrome na iria ingä na njohi icio nä njega ona ta rä u njohi cia breweries nä nyonaga ci njegega kwä ingä ciendagio tukå Njenga nä kwä njohi endagio thaa kenda by 6 nä marä kä tie kwä njohi endagio thaa kenda cia tukå thinacara ndä ngä endio ndä rä hagä rwo marå kä ganda kä yo gä tiå kaine ndä na må hå ri wa kebs na nyui yayo mamä hithaga må no twä hamwe na arugi ayo nä andå ta ithuä mokä raga rå cinä å guo tå gä kaya å horo wa ciana ici rä tå menye hena må rugi worogi na mwenderio worogi na ningä ona no njuge atä å gä kå inä njohi ndä arä anake njohi yanyuagwo nä athuri niguo njohi ndä arä anake å guo anake rä ona maranyua rä matiagä rwo nä kå nyua kä njohi icio na nä tå roria thirikari itå ä gerie kå nina njohi ici cia ibango iranyuo nä anake itå tondå ndikå nina ciana citå na he hä ndä ndaiguä te Rigathĩ wa Gachagua deputy president akiuga he hä ndä ndaiguire iga atä rä rä we cibå rä we sub chief må tingäikara gä cagä kä mwe na kä na njohi na ndiå kana å horo å cio nä å gä kä two tondå gå tirä itå ra njohi yendagio cibå atoä na cibå andå aya rä andå aya no magä raga mä cara kå rä andå arä a mendagia njohi irä kå njohi ici å guo no ngä rora wega rä njohi ä rä ĩrathå kia andå rä ti njohi ya må ratina ä rä a ĩrarugwo nä athuri ona nä guo kwä ra Njenga njohi ici tå rari wambe å menye na nä guo ndoigire twacana njano Njerũ Maina na Ngai anjige må thuri wake matå na må thä gi matå na må thä gi må ndå akä heo kä ama nä akehä tana na gä thuri kä a mbå ri na mä rä two ĩmwe nä yo ndå gatuä ke må thuri wa kä ama na å rugaga å rogi twä hamwe Ngai atå iga ona magavana marä a tå kaheaga kura tå kametaga tå kamahe gä thuri kä a mbå ri må ndå ehä te thibitarä ndä kaga ndawa tå tikamwä hä tithia maå ndå mothe tondå må ndå tå kamwä hä tithia marä a matatå kana mau marä a tå ramenya nä mamwäkå thibitarä ndä kaga ndawa kä rathi gä tikaga mwarimå wä hä te tu atä å rä a å kå hota tondå wagarå rå ka mwä hä twa wa gä thuri kä o nä gä gakå rä a å tigä gå ka gå tå henia hä ndä ya kampeni na we wä gavana ta imagine kå nyuagwo njohi wine and spirit na bå rå ri å yå wä na må thamaki na wä na gavana ekaga atä a kå nina njohi nä kå rä mwaremagwo nä andå acio njohi matingä mä nina tondå nä maramenya aingä ao nä moä nä ho mageraga kä nä kä tå rauga mehä tithio na mbå ri å boco wao rä o hau tiguo tå raikiuga mehä te na mbå ri atä niä ndä gavana ndehä ta ndoiga igä kamenya må rugi wa njohi njå ru to ti njohi tå tirå rä horo wa njohi tå rå wa njohi njå ru tondå njohi ä gä korwo ä kiuma standard nä rorwo nä njohi njega ndä gä thå kia må ndå no ici nyuagwo å tukå rå cinä Njenga no gä thiä å nyue kä rä tä gä a bia kana å nyue bia ä moderated nä njohi thime no ena kangä kagä ragä rwo ithano ngakå na hä tå kia aithano mekå rä a boda-inä no ndauga wä gavana må ikarä gä tä wä gavana we the intelligence uge niä ndä wo gavana wa kaunti ya Murang'a na gå tikå rugwo njohi na arä a mekå ruga matikå mä ingä ria Murang'a ndakwenda ngä na thikå icio andå acio othe matarehetwo so the question is this oguo ngamini aroiga twina challenge
na nikio riu rona andu aria moigaga matikwenda njohi moigaga ati ndikwenda mwana wakwa atihirwo njohi ndakana menywe no makarigwo atiriri uguo tukuga horo wa Mũratina tariu Njenga ni uyu mundu uria unyuaga njohi agathie rehab tukimwikira magongona twikana njohi ni uyu uguo tondu ni njohi iretio nikio aramenywa uncontrollably iko kiuga kunywa akanyuithio ni ngoma mutumia mwaje atiriri guko gwakwa gutigeingira njohi muthuri wakwa na ni maheni muthuri wakwa ni atigete kirumi njohi ndikaneke atia ni akuire ciana ciake mutumia uthomithirie mwana ruraya mwana utari wona ithe na mucuba to matianyuaga na mutumia matie manyua na mutumia ucio onokete tene ciana cia irakoma mitaro ndira unyite point ndigatorore njohi wedu nyuaga njohi uhete mwana the best education urere mwana kanitha ari university akanywa njohi twejerari no njohi yo iria to maithe maitu marakiuga atiriri tondu akirega na njohi ri orega gutuhe njohi ri na ikonto agikuire tondu aria makuite matikinyuaga ni maciarite ri wina thire wa njohi tondu orega gukimenyua ri reke kenyuo ni mwana mwana ucio tumwikagera igongona na njohi tukaita njohi na njohi ikarorwo ni kwiretio igatwarwo mwana akahona so I mean tukiaria uhoro wa Mũratina mundu ndakarore ati ndegutihirwo uguo ona atangitihirwo no ekumenyua agikorwo kwina kiuria kia njohi kirorio ni maithe maitu tondu ni thire na ni kihoto tu hamwe kuri andu mendagia ciana ciao cia iretu makendie nginya makarenga kiande gutari gwatwarwo njohi nayo njohi ndiumaga kwao rugamira hau igukora nyumba rugamira hau heideke mwe tuikirie ni ndenda muno tuigire uhoro wa indo ici uhoro wa uramati wa indo tombogo oriroka nogo tusirekereirie koguo uhe mwendeke mwe nyambe ngorwo ngeikiria tugicokereria kaida gatari kunene ni tukorwo tugithi na mbere na tabarira ya kimure no njino tuko tukiurania uhoro wa uramati wa indo na tugwikatia ithuĩ twita gikuyu kano gikuyu tuhote gukorwo ati indo ciakwa ni ciaku na ciaku ni ciakwa ndingikora ciaku igithukio ndinyitanirie na ndungikora ciakwa igithukio ukenerere tabarira ya kimure reke tuikirie Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Bigari, Inspector, leo niki areka huku. Na ikirikete kiu nikikirere Inspector. Niki kiu aramwira. No radio horo wake. Ni mundu uri kucio marario uguo ni kuga karani ndanahikania Comfort Homes ni kambuni hurani ya wendia wa manyumba na migunda na leo mena mubango mwega wa lipa mdogo mdogo gukuhotithia kwigwatira broti yaku urabatara okuruta 10% hari marihi ma broti iri orenda balance ukaheo mwaka mugima Kitengela Lenchani phase 6 50 by 100 iroima 300,000 ukariha 30,000 balance ukaheo mieri 12 na irigainie na bypass ya Konza na shie na title no marina broti Gemwea Kiselian Olkalao Maima Thika Kirimabogo, Kisanju na Isinya na site visits ni o muthenya. Macherera Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0716-833-358.
patron wa makanisa 40 Bwana Faruk Kibet pamoja na mbunge wa Malava Malulu Ijendi wanawalika kwa ibada ya shukrani itakayojumuisha makanisa 40 kutoka Western na Rift Valley. Ibada hii itafanyika tarehe 1 Aprili katika uwanja wa Silingai Primary School katika eneo bunge la Malava. Mimi Bwana Faruk Kibet ambaye ni patron ya makanisa 40 tunawatangazia mkutano ya makanisa, nyote mwalikwa, njoo tumshukuru Mungu. Wageni wa heshima katika hafla hii ni pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi pamoja na Speaker wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Mimi Malulu Injendi, mbunge wa Malava, nakaribisha viongozi wote na wananchi wote kwa sherehe ya Thanksgiving ya makanisa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Burudani itaporomoshwa na wasanii na kwaya mbalimbali. Njooni nyote tuabudu na kutoa shukrani. Hii imeenda kabisa. Mimi ni Emmanuel, natoka Bungoma, but nafanya kazi kaunti ya Nyandarua. Hii mchezo nilisikia kwa radio, mtu wa kwanza akishinda shabiki.com. Pia mimi hapo ndo nikaanza kushiriki. Mimi nilipata game 11 na nikawa mshindi. Nafurahia sana siku ya leo. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũraingĩra rĩu harĩa hetagwo ha gũtiriha. Ũyũ akauga Mike Jenga ngeithiria Ngamini ya Kajiado mũthuri ti Henry Bote mũthuri wa Ndundu ya Ngamini twendete mũno. Ũyũ nĩ wa Mbogo wa Kamau Ngamini ya Mombasa County. Asante sana na ngatho nyingĩ mũno kũrĩa mwena ũcio kangĩma njohi endagio thaa icio Karanja oiga thaa ĩmwe andũ makoragwo marĩa rĩu nĩ maretio teithio mwena ũcio. Ciana citũ iranyua njohi tondu ihumo cia aciari nenume itire na kirathimo niguo arauga na ingĩ nyingĩ mũno ngwĩciria Friday wenge twakigeria gũcoka cokia ciũria tondu wa rĩrĩ arauga hello, my shosh has never accepted to go to my mom's home. Actually there is no love between us. Furthermore, shosh anapenda wasichana wake tu. Though my grandfather died, he was willing to go to my mom's home. Please advise Lynn nĩingĩenda mũno tũkorwo tũgĩcokeria kĩũria gĩaku. Ndenda tũingĩre haha ũhoro ũrĩa na mũini wa rwĩmbo akaina kauga atĩ githĩ ndwaugĩirwo ngemi aririri ũgĩtihĩrwo na mata ũkĩrongorerio mega atĩ wĩgirie maithori wĩ mwende nĩ ngomi ũkiugĩrwo ngemi aririri rũmwe rwĩ rũkemi rwa indo cikũnyite moko. Indo rĩrĩ cia kũnyita moko nao andũ makauma na kũrĩa mauma supermarket yaku makamĩgũmĩra. Mĩrũrũngano ĩno tũrona nyingĩ goka nyingĩ ũkĩgwa nĩ maingĩra mĩgũnda yene. Ndenda tũrore na kinyi ũhoro wa ũramati wa indo tũkĩanjĩria na mũthuri ti Ngamini. Wa mbere ona itanamba kũingĩra hau no nyambe gũkũmithia mũno ciĩko iria tuonete thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno ĩkuo na onokorwo katiba itũ section 37 nĩtĩkĩrĩtie mĩrũrũngano andũ nĩmetĩkĩrio marũrũngane no mamenye ti gũthiĩ gũthũkia indo ciene tondũ ũkĩrũrũngana you want to express yourself kana gũ petition authorities no ndwagĩrĩirwo gũthiĩ gũthũkia indo ciene. Ndĩrĩga mĩrũrũngano nĩ mĩũru no kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ gũthiĩ gũthũkia indo ciene. Kũrĩa nĩtũronire gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire kũrĩa Northlands na nyanake iraingĩra mũgũnda nyanake cia Gĩkũyũ tondũ twaiguaga makĩaria Gĩkũyũ ũkona mũndũ akuĩte mbũri ngari-inĩ yake amĩohete nginya safety belt ta mũndũ
ndova ngima mundu akua ndova ciene ciĩko icio nĩ ciĩko ciĩna magigi na makĩria mũno tondũ na gũkũ kũrathiĩ kũnyuo ti kũndũ kwa mũndũ wa kawaida. Ũyũ nĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, mũndũ ũrarĩ president, mũndũ mũikĩrĩria maguta nĩ Ngai. Na njĩre andũ aitũ, we angĩkorwo wĩ mwe wa arĩa mararĩ kũu, ũthiĩ wĩrire mbũri ene ũthiĩ ũcokie na ũhoe mũhera, tondũ ũmenye rĩu we maũndũ macio ũrekire nĩ maũndũ mena mũgiro, ti ma rũirigo rwitũ. We wĩna kĩrumi na maũndũ macio megũkuma thutha na njiarwa ciaku nginya rũciaro rwa kana. Ũguo matikae gũkua ũhoro ũcio tarĩ ũhoro wa kĩrĩa indo cia andũ nĩ iheo gĩtĩo, na njoke njũrie nginya ona atongoria aitũ arĩa me itĩ-inĩ twamũthuraga nĩgetha mũke mũtũteithie kũgitĩra indo citũ. Tũtingĩtuĩka tũrathura andũ na tũkaigua andũ makĩaria na kũu mĩario ya gũtuhũka ngũĩ, mĩario ya gũtũma indo cia Gĩkũyũ gitũ cithũkio. Ũhoro ũcio we wĩ mũtongoria, tũtingĩenda maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo. We wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũstari wa mbere wa kũgitĩra indo cia rũrĩrĩ rwitũ, kana nĩ ciao kana nĩ ciao, kana athurire ũ kana athurire ng'ania. Rĩu gũtirĩ na ũhoro wa ithurano, nĩ kwarĩkirie gũthuranwo, twĩna atongoria. We angĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mararia mĩario ya gũtũma andũ mathiĩ mageke ciĩko ta icio, onawe ũmenye kĩrumi ũrĩ nakĩo na no gĩgũkũrũmĩrĩra nginya ciana ciaku. Ũhoro wa ũtonga, rũkemi rũu rũkiugagwo nĩ nongorio njega mũno, na nongorio ĩno rũkemi rũu rwa ũtonga rugagĩrwo nginya ona airĩtu. No tiganu wa ngemi iria rũkemi rũrĩa rũtagĩkoragwo na airĩtu no rũkemi rwa ũcamba, tũkĩenda atumia ũkĩhũraga kana mbara ngima gĩtũtukũre gũtukũra. Ũcamba, rũkemi rwa ũcamba nĩ rwakiugagwo nĩgetha andũ aitũ matuĩke njamba, na njamba citũ inyuĩ Gĩkũyũ, njamba cia Gĩkũyũ, inyuĩ mũrĩ andũ a kũgitĩra rũrĩrĩ, cia gũthiĩ kũhũra rũrĩrĩ, nĩ andũ a kũgitĩra rũrĩrĩ. Rĩu rĩ, ũtonga, Ngai nĩ aheanaga ũtonga, na ũtonga ũrĩa kwanja wĩ bata mũno nĩ ũtonga wa ngoro na meciria. Ũtonga ũyũ ũngĩ wa indo naguo ũgagĩcoka ũgoka, na ithuothe tũkoragwo tũhana ciara ici Bwana Njenga na Karanja, ciara ici ũngĩcirora ciara ici cia moko itiganaine, tondũ gĩkĩ nĩ kĩraihu gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Noguo naguo ona marũngo ma ũtonga makoragwo mahana. Nĩ ũkuona mũndũ akĩrĩ na indo nyingĩ na ũngĩ ũtakĩrĩ, tondũ ona Ũgĩkũyũ-inĩ no gwakĩrĩ itonga na mũthĩni. Ona he rũmbũro-inĩ gũkoiga ngũruma itonga nĩkĩ kĩangĩandanaga atĩa ndanarĩa, na gwakĩrwo na ũthuri wa itonga ndwĩkaga atĩa ndũnungaga. No ndaiga ũtonga ũrĩa wĩ bata mũno nĩ ũtonga wa ngoro na meciria. Ũyũ wa indo rĩ ũheanagwo nĩ Ngai, na njuge rekei tũtige gũkorwo twĩna ũiru. Atuona mũrũ wa nyũkwa ena kĩndũ ũkamũiguĩra ũiru, handũ ha wĩrutanĩrie. Ũiru ũrĩa mwega nĩ ũiru wa kuona mũthuri twagĩtwara V8, ũkerutanĩria we ũthiĩ ũkĩgũre nginya Range Rover ĩrĩa ũkiuma kũrĩa. Angĩkorwo aratwara ya Japan, we thiĩ ũrute wĩra na hinya, wĩrutanĩrie ũgũre ya Germany ya Europe, ona nĩyo ĩkĩrĩ quality ĩrĩa njega Range Rover. No ũiru ũyũ wa gwĩciria atĩ mũndũ ũyũ ũrenda ũkamũiguĩra ũiru nginya gwĩciria ũrĩa ũngĩthiĩ gũthũkia indo ciake, ũiru ũcio ndũrĩ na kĩrathimo. Na ũiru ũcio no gũkũnyitithia thahu, tondũ watuĩka nĩwe ũrĩhũthagĩrwo gũthiĩ gũthũkia indo cia andũ. Ũmenye Ngai ndagakũrathima nĩ ũndũ wa ũiru. Na thiri ya gũtonga, rekei ndĩmwĩre, nĩ kũheana, tondũ ona Ngai nĩ arathimaga guoko kũrĩa kũneanaga gũkĩra guoko kũrĩa gwĩkaga atĩa kwamũkagĩra. Arĩa mena indo rĩ, mũtiteithie andũ aitũ. Arĩa matarĩ rĩ, mũtithiĩ na mbere na kũruta wĩra na hinya, tondũ gũtirĩ ngui ĩtarĩ kĩ ũtukũ wayo, na gũtirĩ mũndũ ũgakue mũthĩni. Bata nĩ kũruta wĩra na hinya. Andũ aitũ rekei twendane, twona Mũgĩkũyũ witũ mũtongu, rekei tũtige kũmũiguĩra ũiru. Ithuothe tũngĩthiĩ kũrĩa mũgũnda ũcio wa Kenyatta, tũtingĩiganĩra kũu tũrĩ ithuothe. Tũngĩkiuga tũgũthiĩ kuo tũrĩ othe, tũtingĩiganĩra kũu. Mũndũ nĩ athũkũme, mũndũ arĩa kĩro gĩake na gũkĩra tene, mũndũ athũkũme na acarie indo ciake, tondũ gũtirĩ indo cia bure. Na ũrĩa ũramũhenia akamwĩra atĩ nĩ tũrĩthiĩ twĩgaĩre mĩgũnda ĩyo ya Kenyatta na ĩrĩa ĩngĩ, ũcio nĩ kũmũte aramũte, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa wĩyathi wokire
korwo Kenyatta arĩ mũru angĩerire andũ mathiĩ moe mĩgũnda ĩrĩa ya thũngũ no tiguo gwathire andũ nĩ kũgũra magũrire mĩgũnda ĩyo na rekei thirikari nayo ĩkorwo ĩkĩ protect property ya andũ kana kwĩ mĩrũrũngano kana gũtirĩ na inyuĩ mũrarũrũngana mũthiĩ na mbere na gũkĩrũrũngana no indo ciene mũtigane nacio tondũ wona mwaingĩrĩa indo ciene rĩu ningĩ nĩ mwanyitwo nĩ thahu na no mũrĩkua nĩ ũndũ wa maũndũ macio na nĩ no gũtiri hatũrathi tũgĩtirihaga mwageithio mũno nĩ mũthuri wa kuma kũrĩa Church Council Men Church Council Bahati Cathedral nĩ ananjĩra mwĩna gĩathĩ 22nd nĩ ũrĩa watwĩtaga Reverend Mũratha nake mĩtambo-inĩ mũno akauga mũgeithĩke mũno mũthuri ti Theia na Reverend Mũratha anjũria wa kanitha ũrĩkũ tondũ aigua tayo wa CK Theia asanti sana nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria mũthuri ti Karanja nĩ kũrĩkia ndĩgire mwanake ũmwe ũkuĩte ndoba na mũgongo orio mũthuri mbũri icio nĩ ciao cia mau oigire nĩ cia mau atĩ nĩ ciĩkũgĩrĩte ti gĩko kĩega na niĩ nĩ ngũthaitha tu angĩkorwo nĩ njũĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroragĩra mĩtambo ĩno itũ na nĩ njũĩ kũrĩ ma PS matwendete manahũrĩra thimũ mandete kĩmũrĩ kũrĩ na andũ monaga Rigathĩ mendete niĩ no thaithane tu no ngorwo nĩ ũtukũ Rigathĩ wa Gachagua athiĩ tu na njĩra ĩrĩa angĩhota ona kana gũkua thũngũ kana gũkua athuri athiĩ aikare thĩ na Uhuru wa Kenyatta ndathaitha noguo tondũ nĩ njiguĩte mĩario ya Ndĩndĩ Nyoro na ngaigua mĩario ya Kĩmani wa Icũng'wa nĩ andũ mena marakara maingĩ mũno na kana ũguo maroiga atĩ maroria borithi ciarĩ kũ no wekire ona kwaingĩrirwo atĩa kũrorwo kana kwĩna borithi ciahũrĩirwo thimũ ũma nĩ atĩ kũrĩ na mbara gatagatĩ wa atongoria aitũ niĩ ndinagweta mũtongoria wa bũrũri ndagweta Rigathĩ wa Gachagua na Kĩmani wa Icũng'wa na Ndĩndĩ Nyoro na arĩa angĩ athuri arĩa mwĩna ũhoti tondũ nĩ njiguĩte rĩrĩa akiuga maandamano maya maraheo mbeca nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ arathiĩ ũguo agatindĩka Raila na nĩ maraigua nĩ marairwo magakiuga mũndũ ũyũ atũirĩte tũtarĩ thirikari-inĩ agĩtũtururia mũndũ ũyũ atũtindĩkire na BBI kĩrema agĩtindĩka mũndũ ũyũ makĩremwo na ona ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũyũ ũratindĩka maandamano ũguo maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte kũingĩrwo gwake mũgũnda maandamano ndiraigua Mũgĩkũyũ akĩaria cia mũthuri ũyũ othe maroiga nĩ mbarĩ ya Ngina nĩ mbarĩ ya Kenyatta ndĩrenda kwĩhoya arĩa matũthikagĩrĩria njenga tondũ gũtirĩ ũndũ ũtoĩyo rũciũ mũthuri ũyũ na namba ĩmwe no mageithanie rũciũ rũkĩte rũciũ ũtarĩ kũraya mũthuri ũyũ na namba ĩmwe no marĩane kĩhanya Uhuru ũcio wa Kenyatta mbarĩ ĩyo ya Kenyatta no amwe arĩa tũngĩteng'erera no amwe tũtingĩthi gwetha Mũgĩkũyũ ũngĩ Rigathĩ wa Gachagua angĩoya thimũ ũguo ahũrĩre Uhuru wa Kenyatta amwĩre mũthuri andũ aya rĩ no arĩa korwo nĩ gũkwendeka mbia kana ũgitĩri kana Mũgĩkũyũ kũrorwo kana gũteithia andũ aitũ zikana 207 njenga mũndũ ũyũ kũraingĩrwo gwake ndoba ikarutwo ma nowe tũngĩkora ma ndakwĩra tũngĩthiĩ kũu ũguo ningĩ thaithana tu marĩa areka makarakaria atongoria marĩa areka tondũ namba igĩrĩ nĩwe witũ mũndũ nyendete na ndathi gwake ofici na twĩ ndũgũ Rigathĩ wa Gachagua
ndikiũĩ tondũ ndirĩ hau na ndikikinyĩtie ikĩro icio cia kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ, no niĩ njũĩ Njenga na magongona marĩa tũrutaga ma Ũgĩkũyũ gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte mĩario, tondũ na ngoima nĩ kwaria twaragĩria ti nyama tũkoragwo tũhũtie. Mũndũ athiĩ mũthuri no athiĩ gwake akarĩe nyama, ona mũndũ ũtangamĩri no tũthiaga ngũrĩre nyama kiro tũrĩe. Ũguo ti nyama tũhũtie tũgĩthiĩ kĩama-inĩ, ti mbeca tũtarĩ tũkĩendia airĩtu na tũkĩgũra, nĩ mĩario ya kũrũmĩrĩra. Mĩario nĩ marie mũranie atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ watũhĩtĩria, twĩna intelligence na tũrona ũrĩa ũratuĩka, nĩkĩo na ithuĩ tũrahana ũguo, twĩ hamwe. Nake mũndũ wangĩ na akiuga na inyuĩ-rĩ mũnjĩkĩte ona ndĩ mũtongoria, ona kũhana ũguo-rĩ tũrĩ Agĩkũyũ, na Agĩkũyũ nĩ kiugaga irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Ũguo-rĩ handũ ha mbara ĩno-rĩ ya nũ ũiyirwo nũ ũtaiyirwo-rĩ, tondũ rĩu-rĩ maragĩkiuga atĩrĩrĩ kwa Uhuru wa Kenyatta nĩ kwaiywo, na Ngamini akiuga kwĩna kĩrumi. Thaa ici Njenga 80% ya Kenyans 80% inĩ hĩndĩ ya kwĩna maandamano gũtirĩ na jamu. That is to mean gũtirĩ wĩra. Mũndũ ũthiaga kwarĩra mĩarĩro akainũkia kanyamũ ona gake gathũkio, ona we wathũkia wĩna kĩrumi, o ta kĩo ũgĩrire ndoba kwa mũrũ wa Kenyatta. Ũguo tũgakĩũrania atĩrĩrĩ Njenga, no nĩ andũ makĩhonjwo haha nĩ Citizen. Mundu akauga mimi sikwenda sababu nitafungua, alafu nironia magicina ite na mariri na mariri muthuri kaka supermarket gake ahuhereirie miaka mingi karokoro na uria ekirwo ga supermarket marasi na offices ya UDA na njire muthamaki na mundu gwitwo Raila na aria maramuteithia Gĩkũyũ aitũ to ndingĩhota kwaria kĩnjaruo nie irai andũ acio mekirwo uniform no nĩ South Africa ũrĩa marũrũnganire mũndũ wothe ũkũrũrũngana protesters arĩa mara organize protesting na picketing ya andũ acio andũ othe mekire uniform to yamwe niga tutigithũkanie arũrũngani na arĩa maroka ku destroy property no ikomatigwikira uniform matirĩ na kara tungĩhota ku identify andũ acio march mategũikĩria thigari mahiga to yamwe marũngwo marorwo gutiri mundu ngire na thina no riu ndonire South Africa andu maiyurite bara gutiari thigari ona gutukana gwacokire gugithukana thutha andu acio mathiaga na bara makiinaga aya ninyo na ni mahiga maraikia kuona tu thigari ni mahiga ngauga atiriri munene wa thigari atongoria itu maikare thi tondu riri Njenga ngirikia nie ndina ruo mundu ucio tareke ngwire kwa Kenyatta kuregirwo kureyo ndoba marugire hathara na kuracinwo na miti iratemwo na andu maraka nginya kanyumba hu ati nĩ kuo maroka na nĩ ũkũigua tuga muti ũtegũtemwo ndũgereka gũithanwa ndarore na andu marona ũhoro wa Kenyatta na hathara ĩyo wathiĩte turore tu Njenga ni njũĩ thaa ici hena mũrata wakwa hena mũkawa Nairobi Monday na Thursday matararuta wĩra nĩ abutĩte andũ ona Monday na Thursday kwĩna andũ matararoka athire karanja nĩ ndigĩkĩruga kĩ andũ meũka kũrĩa kĩ so ngwenda kuga atĩrĩrĩ ciringi magana nona mũndũ ũrĩa ũragagĩrwo indo tarĩu acio macinĩirwo itĩ hathara ĩrĩa megũthiĩ nĩ nene gũkĩra tũronire Northlands tondũ kũrĩ mũndũ Njenga ũtangĩrĩ atangĩruta wĩra rĩu rĩ wehereria mũndũ thikũ igĩrĩ nĩ gũthondeka kana nĩ kwagĩria niĩ nguga atĩrĩrĩ mĩario yario na ndarĩrĩra tu Gĩkũyũ gitu kana namba ĩmwe na kenda kore na mũthuri wa nakũrĩa niĩ ndiũĩ nĩ hao no ngwenda tu Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta maikare thĩ acio nĩ waitũ acio nĩ tũngĩũrĩra gitonga gĩitũra tutingĩnyitwo nĩkĩ nĩ hunyu na acio nĩ kũngĩha kũngĩgathiĩ kaũndũ njeraga politics is a high stake game kũngĩgathiĩ kaũndũ Njenga tũgĩana Njenga ndwara kũrĩa twĩre mũthamaki andũ aitũ mekũna makwamire ũguo niĩ ngiuga tu magĩe na gĩikaro athuri a kĩama mekuo kũrĩ na international house aya makiuge mũthamaki twana tũratũira nake mũthamaki akiuge kũhana ũũ
tondu riri na kuno kana aja manene kwale na minister wa propaganda die kana oyo go Hitler ne na minister specifically gutiri kondo gutari tudiganya propaganda no waki tukirekereria ndena turekereria ukiuga kwa heri ni ite gitiri hani kwamba kuheana ndumiriri nyambe he atongoria aitu othe na makiria muno na macaguritwo honorable Rigathi wa Gachagua na Ndiritu na aria angi rekei tugitire indo cia rurire rwitu ni mui tuturite tuhuritwo miaka mingi na riu ningi tutigitwika ningi hindi ria twagia no thamaki indo citu ni cia handu hatu cigitire cia andu aitu ni gucihura turacihura kindu kiria kingi ndumiriri engire ya mutongoria wa bururi rekei mundu uyu urarehe maandamano eki andu maaranirie tondu kwaraniria ni kwendana tutikae kwihura githuri tuge tutikwaraniria tondu nitui mathina mekuo andu mena mathina tari u ndirona ono nginegera mutumia 20 akago shopping gutie kindu gutie kindu ukana kanyamwanyithite uguo thina ucio iho maundu maya andu areke mathikiririo na kihonia kiho kwenda consultant aige mekuo tani tungiteithĩrĩria maundu maya uria mangihota guthondekwo na nigetha mwananchi wa kawaida muturire uyu uthie thi na kugie na thayo bururi tondu utire uthie wa nambere ungioneka gutari na thayo. Asante. Ana marahura indo cia andu na inyuĩ ndimwire mwimenyerere muno tondu we wakua kindu kia mundu indo ciene inoragia mundu itina rimwe umenye ni ukunyitwo ni kirumi njoke njire athuri tuhoere bururi tuhoere atongoria itu na tuikare twina thayo na twendane ta ruriri. Asante ni goya muthenya wa Friday ri ni tukorwo tugicokia ciuria haha na tugicokeria andu ciuria o tukirikagira muno ona nongorio iria itumaga ithuĩ twita agikuyu tuthereme na tukorwo twina urumwe na kiria kiratuma urumwe witu no ngiragia tuige ukirikia ukiuga kwa heri kiugo horo tukana muno mwiroreri na mututhikiriria na ntumwendete na tugucokia ciuria cia nyungu cia ndengi tugathie marathon jitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithirado wa Bare ya Mururia na ndi mwihwa na Angui ya Bare ya Mwenda na kuria Gikuyu Academy njega ndraugire mundu ahure thimu ino urehe mwana waku ucio taragia Gikuyu tumuthomithie Gikuyu grammar toria ngithia thome French uguo tikirira turoka kuhe ciana turenda ciana ciaria Gikuyu tondu Gikuyu kiratwikire by 2050 gitigakorwo gikiario uguo uhure thimu 0721 479 310 tuli kule Gikuyu Academy na twali ku Sunday na muthuri gwitwo Kamitha na tugithie wega tugacoka ku mweri 8 uguo mundu igua akirira giki angetha ukigua muno na ciuria gucokerio auka kuria mweri 9 Sunday ni mweri 9 ngucia ni mweri 9 ngucia ni Sunday ya Vathaka ya Vathaka tugakorwo ku haria Destiny Gardens Ruiru YouTube tuli okuo Gikuyu Academy TikTok turaigire TikTok well done TikTok tuli okuo Gikuyu Academy muno ni ngai tumwendete nyumu tumatũjerekirira thayo no ageithio ni Kaunda haria bypass asante majira ni muhoma ratwirorera na mwiritu witagwo Njeri asante wa timu ya Kang'ata very nice ni ngatho nyingi muno mwageithio ni mundu witwa Wacuka wa Karanja ngeithirie mukomo muno wa muona asante sana mutirie thayo mongirone magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handu mutware mwena urio ngi nyingi kuria nake muthuriti Njoroge nake standby muno Njoroge nwe wikuo ciania ugikame goria mundu wa boy we ni ko TikTok nyende TikTok na by the TikTok TikTok ino ndaigirio ni mundu witwo ni riri wa Ngeci wa Muriuki ucio ni nyona ni amiendete muno akataba tuthimuraga tondu ni amenya waziri ni eterire kwaraniria na ithuĩ no kige na weekend njega undu mwe na thire sumu na Sunday tugicemania ha thiini wa Kĩrĩrĩmbĩ. Asante sana ucio ni Mike Njengera timu ya Kimuri na asante ni sana ni ndu wa maundu mwakĩrĩrĩria ndero tuthie mashinani na tukwambiria kuria Murang'a kuria minister wa mai Alice Wahome alikitie gukinya kuri getha thurime na arore tabari itiganite cia mai na hatari gutiaga kahinda ria twintaria na mwarikito wa mohoro gwitwo Victor Kĩnuthia nigetha tumenyithanete kurathie na mbere mwena ucio wa Murang'a aikorwo na njigwa mundu gwitwo Victor Kĩnuthia aikorwo ni urajigwa Kĩnuthia no tumenyithanete kurathie na mbere mwena ucio na wi Murang'a handu hetagwo atia
Thengio muno Njoroge wa Githĩnji, na nĩ motoguo wauga nĩ atĩ ũmũthĩ minister wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Alice Muthoni Wahome arĩ gũkũ kũrĩa gũkorwo agĩthiũrũrũka matũra matiganĩte kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia maĩ ma kũrĩma. Ndagĩka ĩno twĩ kũndũ gwĩtagwo Kangĩma gũkũ, no ngĩrora mũhũri mbica ngĩkuonia nĩ egũkuonia mĩgũnda gũkũ. Andũ arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrĩrwo maĩ ma kũrĩma nĩ marĩkĩtie kũrĩma namo, ngwĩciria nĩ ũkuona kwĩna maĩ marahũrwo. Ĩno nĩ tabarĩra ĩmwe ya iria igũkorwo ikĩrugũrio, na nĩ ũkuona ũyũ nĩ mũgũnda mũruru, kĩonereria kĩega atĩ thirikari ĩngĩthiĩ na mbere na kũrehe tabarĩra cia maĩ ma kũrĩma, thĩna wa ng'aragu no ũthire. Na ngwenda twaranĩrie na amwe ya aikaria gũkũ mbere ya twaranĩirie na minister, twĩre wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inoro, kuhĩrĩria haha, twĩre maĩ maya magũteithĩtie atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Joyce Wanjirũ. Kuma rĩrĩa maĩ ma Nyanjĩgĩ mokire gũkũ niĩ nĩ mandeithĩtie na njĩra nene mũno. Mbere akorwo nĩ ta mbembe, nĩ mũrona mbembe gũkũ nĩ nene na ti kũndũ kũingĩ kũhana ũũ. Ngacoka ngekora akorwo nĩ ta mahuti, no mũrona nĩ mathaka, marigũ gũkũ ndĩnamo. Akorwo ndũma nĩ ndũma ta icio ndĩnacio, koguo niĩ ngekora mwena wakwa. Ng'aragu niĩ ndimĩonete kaba kwaria ma, tondũ na indo no kũigua ndĩraigua kwĩna ng'aragu. No rĩu niĩ Ngai nĩ andeithĩtie, tondũ rĩu maĩ maya nĩ makoretwo makĩndeithia na njĩra nene mũno. Akorwo nĩ ta mahuti ndiagaga, akorwo nĩ ta nyeni ndiagaga, akorwo nĩ ta mboga ta icio nĩ ndĩrahandĩte, koguo ngekora maĩ maya nĩ mandeithĩtie na njĩra nene mũno. Mũngĩrora gũkũ makorobia nĩ maingĩ, mũtangĩrĩ na maĩ ndigwĩciria mangĩhana ũguo. Ũguo ngekora niĩ mwena wakwa nĩ njikaraga ngĩendagia kanyamũ. Marigũ ta maya makũra nĩ ndwaraga kũrĩa Mũkũyũ na ngekora ngĩona kanyamũ. Ũguo niĩ maĩ maya nĩ matuĩkĩte ũteithio wakwa na njĩra nene mũno. Rĩtana rĩaku hihi gwĩ thirikari gũteithia andũ arĩmi arĩa angĩ a kũndũ kũngĩ? Niĩ no njũrie thirikari, korwo no kũhotekeke mahe o andũ maĩ, korwo no kũhotekeke nĩ ngwĩciria no mahote kũhũrana na ng'aragu. No rĩu andũ matarĩ na maĩ, ta rĩu andũ arĩa othe matarĩ na maĩ nĩ ngwĩciria kũrĩ andũ matanagetha kĩndũ. No ta rĩu niĩ tũbebe nĩ ndĩrakĩgethete na haha mauma barabara-inĩ, ũguo nĩ ndĩragethire. Koguo nĩ ndĩrerora ngekora maĩ tũngĩgĩa ithuothe maĩ nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega, ng'aragu no tũhote kũhũrana nayo. No gũtarĩ na maĩ ndikuona ũrĩa kũngĩkorwo ng'aragu ĩtagũthira. Thengio mũno Njoroge wa Githĩnji, ngwĩciria nĩ waigua ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte na maĩ maya, na rĩu ngwenda tũnyitanĩre na minister wa maĩ, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inoro, twĩre ũmũthĩ ũkĩte gũkũ kaunti ya Murang'a kũrugũria tabarĩra irĩkũ? Thengio mũno Victor, ona tũtikĩrĩgaine, andũ a Murang'a amũkĩrai ngeithi, andũ a Kangĩma, twĩna mheshimiwa wanyu haha, mheshimiwa Kĩhũngi, tũkĩte kũrugũria mũradi wa andũ megwĩtwo Nyanjĩgĩ irrigation scheme. Ndĩramĩta scheme tondũ ĩna andũ 1,000. Arĩa makinyĩirwo nĩ maĩ nĩ andũ 500. Na andũ acio kĩmbeca ũngĩtua gũtara, ithuĩ twĩkĩrĩte so far rĩu tũratanyĩte nĩ mbeca ũkĩrĩka piũ, tondũ ũmũthĩ ndoka kũurugũria mirioni ũguo kĩndũ 200. Mũradi ũyũ nĩ ũkũrehe mbeca o mwaka, mbeca 104 million shillings. Mwene gũkũ tũrũgamĩte auga nĩ arona mbeca kuma mĩciri, nĩ arĩkĩtie kũgetha makĩria ya kilo 104 cia mĩciri, na mendagia kilo gwĩciria kĩndũ ciringi 50, 40 hau ũguo. Koguo no ngĩambĩrĩria gũtara ithabu, akendia igwa, nĩ arendia mbembe, nĩ arendia mboga, ena marigũ ma kũrĩa na ma kwendia. Auga ng'aragu we ndonanaga nayo mena family yake. Andũ acio 500 turauga onao matironana na ng'aragu. Muoroto wa thirikari nĩ kũhũrana na ng'aragu. Tũhũthĩrĩte kana tũgereire arĩmi ranjĩrĩ, tondũ rĩu aya nĩo metagwo small scale, arĩmi anini, small scale farmers. Aya nĩo very key, tondũ marĩ grassroots harĩa twaugire nĩ tũkwenda kwambĩrĩria kuma thĩ kwambata na igũrũ, bottom up. Mũrĩmi ũyũ nĩ key, tondũ nĩwe ũgũthomithia mwana na mbeca icio, nĩ ekũhe andũ ake irio. Na tũkĩambĩrĩria ũngĩrora kũrĩa mũrĩmo no wone ngũrani, tĩri ũrĩa no ũyũ nĩ ihuanaine, no nĩ ũkuona ngũrani gũkũ tondũ kwĩna ũrĩmi wa maĩ. Koguo investment itũ Victor nĩ thiĩte wega, na arĩa matakinyĩrĩtwo Kangĩma kwĩna project ingĩ tũgũka nacio, na mũradi ũyũ wĩna andũ angĩ 500 nĩ ngũgetha mbeca ciao, ngwenda gũconfirm icio nĩ ikuoneka thĩinĩ wa mwaka ũyũ budget. Yes. Thengio mũno. Tũtanarĩnirie na mũmbunge, ngwendaga twĩre nĩ tabarĩra irĩkũ ingĩ mũrarugũria na njĩra nguhĩ ũmũthĩ? Gũkũ nĩ ndauma gũkũ nĩ ngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Maragwa, twĩna irrigation scheme thĩinĩ wa Maragwa Reach, scheme ya 1,500,000. Acio nao no arĩmi angĩ
nä gå coka thiä kandara kå he ciana anake a kå rä a kä thumu haä nä ngå mahe mbohå tå hå thä rä te National Irrigation Authority na twä na må radi å ngä kuu Vovoti mwena wa gathå gå kå rä a ithirå nä manjetereire. Thank you. Na nä ngå gä coka constituency icio ingä. Njä kä ria Njoroge wa gä thä nji twarie na må mbunge wa gå kå etagwo Peter kä hå ngi rä tana rä aku kå rä andå arä a megå teithä ka na tabarä ra teno. Okay, thengio muno. Wakwa wa mbere nä kwamba gå cokeria CS ngatho nä å ndå wa kå gä a na ihinda rä u rä a gå ka kuona å rä a tå reka ta Kangema na å rä a arä mä itå mareka na å rä a project itå ikinyä te. Å rä a ingĩenda kå gweta nä tå nyitanire hamwe na county government MCA haha twä na Mose twä na City na kå rä a Rwathia nä å ndå wa gå tigä rä ra county government nä yacoka yatå nyitä rä ra nä å ndå wa kå run project ici. So one of the major issue nä atä investment ya milioni 200 management yo no guo ikoragwo ĩrĩ igũrũ. Koguo rĩngĩ ta rĩu mũberethi ũngĩkorwo nĩ wagĩa na thĩna kũrĩa intake-inĩ kũrĩa tũrutĩte maĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ngurubu ĩno no korwo no ĩroya mbeca kũrĩ arĩmi no ĩremwo nĩ kũmĩrani. Therefore no hoe county tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa kũrani investment ici tũcoke tũnyitĩrĩre andũ aitũ na arĩa mararĩma tondũ nĩ marabatara advice. Tarĩu for example ũngĩrora haha Victor nĩ ũrona okorwo nĩ ta mbembe ta ici nĩ ũrona nĩ irĩ na mũrimũ ũcio andũ arĩa mangĩhota gũtũteithia kũ manage nĩ county government. Koguo ngwatanĩro ĩyo no tũhoe tũnyitanĩre na njokerie CS ngatho rĩngĩ makĩria wona wathiĩ ũguo mũthiĩte njĩra ya gũka gũkũ kũrĩ andũ a Njikũ kũrĩ arĩ mũgũnda-inĩ nĩ tũkũhota kũhotana bara ĩno ya food security. Thank you muno. Thengio muno ngwĩciria nĩ wakĩigua ũguo nĩguo maũndũ maikaire gũkũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka kũu guothe minister auga megũkorwo magĩthiĩ nĩgetha twaranĩrie na aikari a kũu matwĩre tabarĩra ici cia thirikari maciyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa na kana nĩ meharĩirie gũcoka mũgũnda nĩgetha thĩna wa ng'aragu ũtuĩke ng'ano cia marimũ gũkũ kaunti ya Murang'a na nginya gũkũ bũrũri-inĩ. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia ngũcokerie mwaro. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia na toguo wanjokeria mwaro nĩ ndawa mũkĩra na mwaro na ndikwenda gũikara naguo tondũ ndenda gũtwara nginya kũrĩa mwena wa pipeline kũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Ũyũ nĩ Njenga ũngĩ wa Wambui stand by nĩgetha tũmenyithie nakuo kuu kũhana atĩa thutha wa mĩrũrũngano mũthenya wa ira. Iko nĩ ũranjigua wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga, tũmenyithie kuu kũhana atĩa. Thengio muno Njoroge wa Gĩthĩnji na nĩ ndamũkĩra mwaro na niĩ ndĩ gũkũ mwena wa pipeline handũ hetagwo B Center. Haha nĩ hamwe harĩa hararĩ na mbĩtĩka hiũ mũthenya wa ira thutha wa arũrũngani kana arũrũngani makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi arĩa marakĩgeragia kũmahoreria na ndogo ya gũita maithori. No kũringana na aikari itũra rĩrĩ arĩa maraigua ruo rwa morũrũ ma mbĩtĩka icio nĩ onjoria amu gũkũ onjoria maugĩte mathiĩte hathara ya makiri ma mbeca na ta haha tũrũgamĩte hena biacara kana hena nyũmba ĩmwe ya biacara haha ĩno nĩ ĩmwe ya nyũmba iria ironereria mbĩtĩka ĩrĩa ĩrarĩ kuo itũra rĩrĩ rĩa B Center ya mahiga gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi. No kũringana na amwe a aikari marauga atĩ ti arũrũngani marokĩte kana matabanĩtie ngero ĩno amu ta kwambata makinya manini kuma haha nyũmba ĩno ĩrĩ he ngari ĩrakorirwo ĩgĩcinwo harĩa ũguo thĩinĩ wa roundabout ya itũra rĩrĩ rĩa B Center na biacara ingĩ ũkĩambata ũguo makĩria ma biacara 20 onjoria no gũkaya marakaya makiuga kwĩna gĩkundi kĩa nyanake kĩrakorirwo gĩgĩkĩoya kanya kau na marambĩrĩria gũkorwo magĩtharĩkĩra biacara ciao gũtuanga mĩrango oro ũndũ ũmwe na gũkĩiya indo itiganĩte kumagia arĩa mendagia nguo meithikiri kũrĩ ona inyuthi. No haha tũrũgamĩte amu hena mwendia ũmwe wa matunda kana haha nĩho hakoragwo hena thoko ya ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩgĩtabanĩrio thũgũrĩ ya matunda na korwo no wone ici nĩ imwe cia watermelons iria iragĩkorirwo igĩgĩthũkangio na gũtiganio haha. Onjoria makiuga matirarĩ na wĩki tiga gũkĩrorera hathara ĩno ĩgĩgĩtabanio nĩ nyanake iria iragĩtuĩte arũrũngani kũringana nao. Na nĩ ngwenda twambe twaranĩrie na ũmwe wa onjoria aya ambia twĩre kwa marĩtwa etagwo atĩa na twĩre hihi kũrarĩ thaa cigana nawe nĩkĩ ũronire mũthenya wa ira hĩndĩ ĩyo hathara ĩno ĩrathire na mbere. Njĩtagwo Janet Wanjirũ, ndutagĩra wĩra haha B Center ha matunda. Andũ acio magĩũka mararĩ anake anini mũno tondũ amwe mararũgĩire harĩa roundabout-inĩ ĩrĩa marokire nĩtũrahingĩte marokire marambia kũrũgarũgĩra gũkũ igũrũ marathũkangia indo magĩkagĩra imwe makĩũraga nacio maroire makĩhũrithagia bara ti kũrĩa mararĩa nĩ gũthũkangia na maratwara hathara ĩmwe nene.
na haha hena mwene biacara ĩno no nyende ũkuhĩrĩrie nĩguo twarie nawe. Hau kabere nĩ ũkũnjĩrĩte ũrakoretwo wongerera indo, hihi ta twĩre ũraigĩte matunda maigana atĩa na hihi ũtũngĩtwo nĩ hathara ya kuma mbeca cigana ũguo? Haha marĩtwa makwa nĩ Peter Ngamini Mũcoki kana rĩtwa rĩa mtaa Nyuki. Ndĩrakoretwo ndaita meroni rori ĩmwe tani 12 na ciothe nĩ iratuĩkire cia gũthũkio. Ndarora kiasi kĩrĩa kĩratigarire nĩ kĩndũ tani 1 kana kilo 800 ũguo, na average ya mbeca iria irathũkire ciothe kinya maburi, blender, marenge, itũngũrũ, nyanya irarĩ cia mũigana wa 800 maite. Icio nĩcio irakorirwo igĩthũkangio mũthenya wa ira. Na haya na mwonjorio mwe, naweza taka uniambie kwa majina unaitwa nani, na pia wewe ni mmoja kati ya wale ambao wamejipata katika kisa hiki. Wewe unauza nini na ni wafanyabiashara wangapi hivi ambao wamepatwa na hii hasara katika eneo hili? Mimi naitwa Paul Ntombura na nafanya biashara hapa nyuma, nauza ngasi. Ngasi zangu zilikuja zikachukuliwa na wakafuja hiyo keji ya ngasi wakaenda nazo sote, na hata majirani wengine waliibiwa, tukaibiwa, kila mtu akaibiwa ngasi sote zikaenda, na hata magari walichoma magari zingine pale. Tumeenda hasara sana. Ndio tunaomba serikali itushughulikie na ituangalilie mali yetu imeharibika hapa, sababu sisi ni watu wa kulima wadogo, tunahangaika hapa na bado mali yetu imeenda. Hatujui tutaanzia wapi. Saa hii hatuna kitu, ile tumebakisha kwa mifuko yetu yote, kila kitu imeenda. Asante sana. Na kuri mwiroreri wa Inoro TV ni tuguthii na mbere tukirumagirira riboti ici tugithiruruka miene itiganite iria hathara eno ikionekete, na muthenya wa umuthi mohoro-ini maitu ma thaa 1 na thaa 3 ni tugukorwo tugikurehera riboti ino inyandanduku. No thaa ici uguo nyambe ngucokerie mwaro ringi Njoroge wa Githĩnji niguo githie na mbere na gutumenyithia uria miene ngi bururi-ini iregariura ki mohoro. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Njenga, nĩ ndamũkĩra mwaro ũcio, na nĩ wega mũno nĩ wa riboti yako kuma mũno ũcio wa Pipeline. Ona gũtuĩka ndona onjoria icio no hathara maratara thutha wa mĩrũrũngano mũthenya wa ira. Rĩu ndĩrenda kwamba gũikĩria nĩgetha ithaa rĩa thaa 7 njokererie o haha na mohoro maya na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho TV. Wega tũcemanie ona cianda thaa 7. Wegwatira indo na bei bacĩrĩre kuma gwa Kopia. Gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket